Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega, njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni why are you single, na turi guku county ya Nyeri. Na mwiroreri twarite metha thini wa mukawa witagwo Highlands Resort guku mwena wa Nyeri, a very beautiful place. Ni urona mbica icio ciragerera screen ini yaku. Tariu ni urona room uria cihana, executive rooms. Ni urona the dining area, very beautiful and very well set. Ni urona lounges ungihuruka, very beautiful. Can you see the gardens? Oh, tahaha tuikarite is a very beautiful garden. Handu ungikira uhiki, handu ungikira iyo corporate events, kana graduation, kana any event ungikorwo ri nayo sorry, urafatara garden. Ni kundu guthaka, and it's not just here. Kwina gardens nyingi kuria kianda, kwina gardens, there's so many. Yani onako woka na andu 1,000 imekuiganira guku. Na mwiroreri, their service is excellent. Ukurugirwo kindu giaku wega fresh from the kitchen. Wenda kurara guku kwina room toguo ndakwira, it's home away from home. Na korore yuria Highlands eko ere guku mwena wa county ya Nyeri, barabara ya Mau Mau Road, uri haria Mathari Mission Hospital iri, kana Nyeri High, kana Kamwenja Teachers College. Those are the landmarks. Wena wekira Google pin ni gukurehe nginyagia haha. Thank you so much niwe ucerete no kahe feedback ukanjira ma uria tuonagia mbica niguo kuhana. I really thank you ni gwitikira mwito uyu no goko gacera guku Highlands Nyeri. Now muthenya wa umuthi thini wa tabarira ya why are you single, tunyitete ugeni mutumia umwe no ukoro wana muigwa tondu ni muini etaga Betty Kim. Na Betty Kim aikarete thini wa kihiko giake kwa ihinda ria miaka 20. Na Betty Kim ahikite ari muiritu munini muno. Na hihi we wanathie kuhoya Betty Kim motaro maguikara kihiko-ini, tondu ni wonaga ekindirite kihiko-ini, hihi ana tumaisha twega kihiko-ini, ukamwiriria ona ugathie kumuhoya motaro. But 20 years later ni aumire thini wa kihiko giake. Niki kiu kia mutindikiriirie kuma thini wa kihiko aikarite ti mwaka umwe, ti iri, ti 3, ti 10, but more than 20 years. Haha gutucokeria kiuria kiu kia why are you single. No mbere yo kindu kiega mwiroreri ta kuma wira hwaini unogete ugacoka ukaririkana ati urainuka gwaku mucii minoga iyo ithiraga o rimwe. A home is supposed to be a place of peace and harmony. No nigetha ituike that place of peace and harmony ni gukuringana na how well designed your home is. Na muthenya wa umuthi ndirenda gukuonia one of the most beautiful bungalows yakitwo ni Promito and just about to be handed over to our client. Twambiriria haha gate-ini. It's a sliding gate. Koguo client akiumira wira ariukaga akahingura gate yake, and you see the way arina drive jega all the way from the road ginyagia harara igirira ina ginyagia kabro. Look at this gate. It's a sliding gate. Then okay, gira thini wa compound ino uratungwo ni uthaka wa mahua. Look at this. You know, flowers are supposed to make the area so beautiful and serene. Already nitwikite landscaping, tuhandite nyeki na mahua ma all types according to her taste. Kundu guku akigira ri ndarikinyaga ndoro. You see, ni gwikire kabro, na kabro kuringana na design area we mwenyewe ethurire, na pattern
na colors. Look at that. Then agikorwo ni ara drive ri egoka aige ngari yake haha uguo. This is the parking area na ngari yake ri ndiriuragirwo already nitumiakeire, and then hihi ahota gukara ageni ake mamwetereire haha uguo thiini wa gazebo eno twakite haha, ona hihi ona kana mbere yaingirite nyumba ri okaiga tuti twake haha ri ariambaga akahuruka haha akera mundu uria uramutungata ndehera gacai ga kunyua hihi akamba kanyuira haha uguo mbere ya aingirite nyumba. All can opt to go into the house first, na ndirenda gukuonia nyumba area we are just about to hand over, a 3-bedroomed bungalow. How about the 30,000 mbeca cia kuhingura account icio cikoragwo cirĩ cia kuhingura account na ni non-refundable na citeithagĩrĩria kambuni thĩinĩ wa wĩra wa logistics. Tarĩu watwĩra nĩ ũkwenda gwakĩrwo no nginya hoke andũ marore kĩaya gĩaku kĩhana atĩa, marore kwenjwo nginya gĩaha megwĩka atĩa, blah blah, all those things nĩgetha mahote gũkũhe the right BQ. So the 30,000 is not refundable na cikoragwo cirĩ cia kuhingura a construction account. Now what you need to do is just to call Promito 0729 506 506 nĩgetha wambĩrĩrie your customer journey. Mwaka ũyũ ũgĩthira rĩ ũkorwo na such super bungalow handed over come December. Aya, na tugithiaga na mbere ngakuririkania ni urabangira thabari yaku ya guthie China. Tunyitanire na Bountiful Safaris in October mwaka uyu niguo turathie China. Ni thabari twatiririe kuma April tugitwara October ni undu wa maundu maria makoretwo magithie na mbere internationally, na gucenjia kuu gugakorwo is an advantage for you, especially wewe nda guthie na ithwe in April no ugikorwo no ni waremererwo hihi ni undu wa mathaa ni maga kana mbeca nduiganitie. Now you have time ya guthondeka mathaa maku kuriha pole pole nginyagia mbeca cigane so that we can go to China in October. Ndirakwira this is a business trip. Turathie Canton Fair, kigomano kiu kia biacara muno makiria ugie na ugi. Wow, when it comes to go import indo China ri, how should you go about it? Niko kina kiumaga gicipagwo atia nigetha gigukinyire bururi-ini, no cio ngigucipira? All those questions will be answered in that safari, and of course tukigia na mweke wa kwionera bururi wa China. So it's travel with purpose, and the best thing about this tour is that it's a guided trip. Tutiga gukinya airport tukwire riu no akinya China thie Canton Fair, apana, you're guided along the way. Fee area ukuheo ni Bountiful Safaris ni rugamirire your ticket, return of course, kurioga koma mukawa, your breakfast, rigiriro ria Canton Fair na guguceria thiini wa Fushan Market and another market nigetha uone indo itiganite na kuria ciumaga. So book now, wambiriria kuriha pole pole na ya Bountiful Safaris iri house screen yaku. Okay, leo ukujitekeria nyite ugeni mundu witwo Betty Kim. Karibu sana Betty. Asante. Thengio ni guka metha-ini ya Kagoni. Asante sana. Hindi ria wanjira ritwa riaku ni ndeci ni ndaigua ni ritwa njui, ritwa ria Betty Kim. Wi muini wa nyimbo cia kugoca? Ndi muini wa nyimbo cia kugoca mwathani. Ugaciarirwo Nyeri kana kwanyu niko? Njiarĩirwo kaunti ya Nyeri. Constituency ya Teto. Itura ritagwo ria Gĩakanja.
gĩa kanja gĩa kanja Tetu nikuo kwari kwa Professor Wangari Maathai nĩ itũra rĩrĩ ngumo mũno rĩa Tetu na ukuo nĩ uthomete nĩ thomete ugakinyia kĩ nĩ nginyĩte form 4 na ngaingĩra college kidogo okay very nice haya Betty we haha gucokia kiuria kia why are you single na in your brief ni uranjirite we wahikite over 20 years cia kihiko wahika we na miaka igana ni kihiko giakwa ndahikire ndina miaka 16 years na njuge na njuge tita kuhika nĩ ndio uhoro wa wendo nĩ takĩ nĩ tuge ũrĩa andũ mambaga kũgĩa na uhoro wĩgiĩ wendo makagĩa na courtship na kĩ niĩ ndiagimarĩte uhoro-inĩ wĩgiĩ wendo so no ũrĩa andũ macemanagia tondũ nĩ harĩ handũ ndandĩkĩtwo kawĩra ũguo ndauma nĩ harĩ gatĩna nginya ga gĩthomo gĩakwa na harĩa ndambire gũtigĩra tondũ ndacokire gũgĩthoma thutha-inĩ tareke tũthiĩ hau tondũ he mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ at 16 years wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ thukuru probably form 2 form 3 ĩtiguo tondũ kaingĩ andũ ndonaga tũkĩrĩkia na 17 18 so 16 you're supposed to be in school in form 2 no hĩndĩ ĩyo nĩ kũhika ũrahika nĩ kũhika nĩ atĩa kwathiĩte nĩgetha ũtuĩke ndũrĩ thukuru okay kenjuge ndarĩkia class 8 tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mirinio iria cia hau kabere ũguo kũrĩa twakĩgeragĩra challenges nyingĩ na nĩ ũkĩũĩ hĩndĩ ĩyo nĩ twaciaranagĩrĩrwo ũguo ũrĩa ciana ciaciaranagĩrĩrwo koguo ũrareka ũyũ arĩkia thome nawe ũkaingĩra so niĩ nĩ ndagĩire na kũndĩrĩ ndarĩkia class 8 tondũ nĩ ndirikanaga form 1 ndaingĩrire term 2 tũgĩthiĩ term 2 nĩho ndahotire kũingĩra form 1 na ũrĩa warĩ mbere yakwa arĩ form 3 narĩ boarding school no niĩ onani wendi wakwa ndendaga mũno kũingĩra mũno boarding school but ndiahotire nĩ ũndũ wa ndingĩahotire kũringana na ũhoti wa ciari no ngĩtwarwo day school na ngĩthiĩ term 2 ngĩthoma term 2 term 3 ngĩingĩra form 2 twarĩ na balance ya term 3 so ndiahotire rĩu twathiĩ no kũingatwo twaingatirwo so harĩa mũndũ akĩmenyaga what is biology what is chemistry ona ndiakorirwo ndakĩmenya so ngĩgĩcoka ndaikaikara mũciĩ ningĩ nĩgetha bithi ĩgĩcario rĩ my sister ũrĩa warĩ hau mbere nake akĩhurio nĩ mwanake ũcio warĩ form 3 akĩhurio nĩ mwanake rĩu my dad nĩ arakarire mũno akiuga ũhoro wa gũthomithia airĩtu akĩigua nĩ twamũgũithia so kĩrĩa mai mamwekire andwarire technical school yarĩ o hau technical school iria cianjagio nĩ mĩbĩa andũ aya marĩ erũ ngĩtwarwo ngeke dressmaking na ũhoro wa gũthondeka burana no niĩ ona ndiarĩ career yakwa na ndieciragia ũhoro ta ũcio nĩ rĩo thomagĩra mũciari nĩ ũrĩa mũciari eraga mũndũ thiĩ wĩkĩona nĩgetha ndũgagĩikare tũho na ndathire no ndathire tamu igĩrĩ ndathiĩ tamu igĩrĩ ũguo rĩ ngĩremwo ngĩinũka mũciĩ my uncle wĩikaraga na gũkũ mwena wa Nyandarũa rĩ agĩũka mũciĩ gwitũ akĩnjoya ngĩthiĩ kũmũteithagia kwendia nduka ndawaikara kũu Nyandarũa heho rĩ ngĩigua nĩ yangĩra mũno so ngĩcoka Nyĩrĩ ngĩcoka gwitũ ngĩkora nake neighbor ya kũrĩa gwitũ mũciĩ rĩ nake arĩ mũritũ akĩenda ndĩmũteithagĩrĩrie wĩra ũrĩa endagia wĩra gũkũ Nyĩrĩ town koguo ngĩbindwo ndathiaga o mũthenya ngahamba ngari kĩroko na hwaĩ-inĩ ngakĩmũrehera cĩrũ ciake na kĩ na hau nĩho tũkuonanĩra na mũndũ ũyũ gũtuĩka mũthuri waku rĩu ũyũ gũtuĩka mũthuri ũgĩũka Nyĩrĩ town wĩra ngĩũka tondũ nake arĩ ikanga koguo nĩ akuaga kairĩtu ha nĩ aragũkua maita maingĩ ngiumĩra ũguo rĩ kaingĩ ndacemanagia na ngari yake koguo akangua nĩ ũkũrĩha nĩ ndarĩhaga na rĩmwe ngaga kũrĩha no ndarigagwo nĩkĩ kĩratũma age kũndĩhia
riu rimwe ngakimukinyagiria mbeca akanjira we thie. So no niĩ ndirahota kumenya niki arenda tondu ndiakire mukuo kuoguo maundu-ini. Ndakinya haria ndarutagira wira na haria twaguraga tumandathi, naho ndathi kugura tumandathi ngoherwo tumandathi, ngoherwo tumarua, yani riu ngihanjia kuona kai ndiratuika kairitu ndui ndungimenya utekite ati. So ngiona ni ndirethwo ni ndiracoka cogothwo uguo no ndiramenya kiria marakibatara kana ni atia. But itanathie muno ri mundu uyu anga akiona ta ndi kihurio guku uyu riu wa ngari akiona wega atiriri ahurie ona itoi niki. Koguo muthenya umwe anjirire ndware mbeca iria anjuririe kana no thie tumenye kwao. Ngimwira riu ri hindi ona akoretwo angurira tukuo tungi twaguragwo handu twatwaragwo tuiritu tugakigurirwo tukuo. Koguo ni angurire ka t-shirt na kathikati, no riu nona niko kindu arandwara angurira. Riu ona ndiamenyaga atiriri yani mundu uyu arandungata atia. No muthenya umwe akinjira atiriri umuthi ri ningwenda tuthie umenye mucii gwitu. Ngimwira hihi tondu riri okay my mom ndari kuo ni athiete gucera kwao. Nake my dad ri nona no nginya agithia giceracere kambi uguo umire kambi kuri athuri. Nona riu mathaa ma utuku ni ndataimaga atiriri ngicoka mucii ndigakore my dad agikinyite. No my dad ndari thina ta my mom. My mom discipline ri yakoragwo iri iguru. So agikinjira thie ndware tutiguikara nguthie menye kwao njoke anjokie. Na oguo twathire kwao ri na oguo neanite mbeca cia sale cia muthenya ucio ri oguo niguo ndaikarire miaka 20 kumenya kwao. Acha kaya kuhingiriria tondu wona twakinya kwao hwaini ucio ri no itura rianyu ni gatura kari hau mbere to twari ha ciringi 20. Ona by the way thaa ici kurihagwo 20 bob kuma kwanyu guthie itura riu kurihagwo ciringi 20. Koguo twakinya mucii ri ndakimenya nikuo guku kwao ri ndakureka athie anjirire mundu ni aingagira mundu ni ahurukaga. Riu ngikora ni tukirarire uko araikara Jemwe na aciari ake ario Jemwe no hari akite ri aciari makite na haria thutha. Koguo hari okumirira gwake koguo ti handu nginya aciari makuona. Na ningi nona twakinya utuku so aciari matinamenya kwi mugeni woka matinamenya. Na by the way no mamu wao agikoragwo kuo baba wao ni akihurukite ndiamukorire. Na riu riria ndathire kuu ri so yundu wa o maundu matiganite tondu ndakire o kairitu ri na nyumba ici citikire thiri cia mbao ri nona ni kwaiguikire kuri na mundu kuu ni undu wa ngucanio ya maundu maingi na ki umenye ndahutio ni mundu ndi kairitu. Na riu rucini handu ha akireke ngithie kana tukiumanie nake ri nigetha nginya ndikamenyeke ni ngiraire nja ri. So ni amba akuoya uiritu waku ni awoya na ndu wewe ndaga kana aca ona ndioi kana guthiaga atia so ngwiciria nioire o innocence wakwa uguo na njira ote uguo agikira take advantage. No rucini handu hathire anjirire ndigathi kiroko tene ni akungira. Riu kirikire ni kuhitha nguo iria ndekirite. Kindu kiria ndekirire ndari nakio no t-shirt giake na gacuka atigite hau niko ndeohire. Akihira sister yake to ni agithire akihitha nguo kuu. Akira sister yake utware cai kuria na rangi uruge utware umunengererie ki ndirica-ini. Koguo ni ndahingiriirio ndanengereirio cai ndirica-ini na irio. Na riu uyu sister yake tondu mui ri nona mutirahota kwaria muno na ni umakire tondu kundu guku ni kugeni nduramenya ukwariria u na nduramenya ona wathie guthie atia ona kono no ume uthie atia na ni kuhinge na nja. Ngimweterera hwaini
oka akinjira ngimwira ihi ni uhitirie tondu ndirenda kuino akinjira mundu ari kurara kwa mundu ndacokaga kwao tondu wahota gucoka ukorwo ni urageire nda ngimuria nda riu ni ndu nda riu ni kuga atia yani twathomaga ni ndoi uhoro wa kiria no ndioi yani uria utangika undu ucio practically ndurahota kumenya ukaga atia exactly tondu riu tumeciria nona no tunini tita hindi no tuonaga kana maundu ma internet na kiu andu ciana ikohiga tene hindi yo no igutiari so no gathomo karia muri thoma kanini ka mabuku na ki agikora riu agikihe rugano akinjira ihi mundu ari kurara andu makomanie mundu ni agiaga nda na riu ucoka kwanyu ri wina nda ti wega ni ndawaigua ndangoria Ngai ni mani tungiuragirwo mani mami witu no anjuragire riu ndari gwika atia akinjira riu no ikarire oku guku turario uhoro wa mwanake wa wina miaka igana we wina 16 ni ndari na 16 na twatiganite na miaka 15 hau mundu wina 30 hindi hari na 30 hau koguo menye ni mundu mugima na menye ni ahikanitie mbere iyo mutumia ngagathie no nie ndioi koguo ni ahikanitie na agacoka gwiciria kihinda kiu ahikanitie ri ni agite na kesi ari nayo tondu ni mundu wakiri wa marakara uguo ndikwenda kwaria muno uhoro wake no ni ohetwo koguo mutumia wake agithire athire mundu wake ariki ari thiini no ni rugano ruothe ndurui wacoka kurumenya ndirui ni ndacoka guka kumenya thutha-ini ndamenyire ndaikara na alafu ona kuri o maundu mahanikire hari mutumia ucio hari o maundu ekire I think ringi ni stress kana kiri ni ndaiguite ni atete mwana nga kiundu ta kiu ndingikenda gukiaria ndeto ta icio no gukuigua ndakiiguire ri ni akitie mwana kioro na agakua na ki uria kiuma njera akorire gutire mwana mutumia gutire nake ni agithire njera ngwiciria makihitukanire uguo makiingira njera ndikiu kana ni stress ni ndiu kiria giatumire kioguo nake uyu ni ohetwo ni undu wa bara na ni mundu wari na bara nyingi so nikio ngwiciria kiohetwo kuringana na uria ndakiigua tondu ndingiamuririe ni mundu akinyite handu tutiraria tondu menye ni ndiramwitigira tareke ni tuguka hau hindi no warara wareherwo irio ni mwari wa nyina nyina aricoka kwirwo atia ndina mugeni ni thutha wa thiku cigana nyina ni amenyire tondu ndainina hwaini ucio ndaikara thiku igiriri muthenya wa gatatu ni okire tondu ni waigua riu ona riu giko kiu gikihanika gia kiria nona kuri ona ngucanio tondu menye ni ndihangirio yani riu ni mwana na ndari kairitu kanini muno gataini koguo ti mundu ati wari na kiria so nyina ni aiguaga kuria ni kuri na maundu muragucania akienda kwi muiritu urakaya kuo niriokire muthenya riu wa gatatu after thiku igiri agiuka rucini akiringaringa murango ngihingura no ngimwira ahingure na nja tondu kwahingitwo na nja akihingura akingora akingeithia akinjuria kairitu uri waku ngikimuhe uhoro akinjuria riu ri tugikiuria agikinja no ndiretigira riu akinjira tiga kumaka ina ndugetigire guku ni muci tondu ni akigua mundu ararite thiku igiri guku na ni arakienda muri akigie mundu no arora akiona kairitu gaka ni kanini muno agieterera muri hwaini riu ndaiguaga akimuria riu ri ndiraigua kwina muiritu kuu na ari kureherwo irio thiku igiri hau no akiuga ehe ucio ni mutumia wako akimwira wina ma Kai ucio ti mwana urautire cukuru akimwira ehe ucio ni mutumia wakwa na ndikagirio hikanie na akorwo ndikuhikia uyu no ngwiyuraga yani akirehe bituko nyina akimwira ndire na uru na ndingithura ukigia mucii no riri nigetha gutikagie na thina ucokio kuria thiini ringiri ni tugwetha athuri hwaini meke atia muthie maripoti na niguo ekire nyina niwe wacaririe athuri magithie kwanyu magithie gwitu ni magukora baba wanyu baba itu ni akorirwo
agĩkĩheyo ũhoro no menya rĩu athuri matirĩ maũndũ maingĩ rĩu baba nĩ arigirwo ũrĩa kuga tondũ korwo nĩ my mom warĩ kuo rĩ I think ndangĩetĩkĩrire. Oh, your mom ndarĩ kuo? My mom ndarĩ kuo, arĩ kwao Kinangop. Koguo my mom ndangĩetĩkĩrire, koguo my dad rĩ, rĩu rĩrĩa akorwo nĩ athuri na nĩ andũ agima rĩ, nona makĩaria, agĩkiuga nĩ sawa. Hatirĩ na thĩ. Mwana wa mĩaka 16 years. Mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ kwamba gũtwarwo gwa cibũ aikio thĩinĩ. Rĩu my dad nĩ kũmaka makire akĩrigwo, akĩgeria agĩkira akĩrigwo ũrĩa gwĩka, no tondũ nĩ athuri moka gwĩka atĩa. Rĩrĩa my mom okire anina thikũ ta 3-4 agĩũka rĩ, akĩũria ndĩkwo akĩrwo anga kĩrĩ, arehire thĩna, agĩthi nginya borithi. No rĩu ndiagĩrirwo, gwĩciria my mom nĩ akĩarĩirio rĩngĩ my dad akĩhũthĩra athuri akiuga kũrarĩ andũ gũkũ. Rĩu oragio ũkendia mwana ti kaba ũngĩranjetereire. Rĩu okay nĩ hagĩire o ngucanio ho, no gũtirĩ ũndũ kũngĩekirwo. Maĩ nĩ maitĩkire? Tũgĩgĩturia. Nĩ wohire nda immediately? Ni itakĩũĩ kwĩgirĩrĩria. Mwĩrĩ. Ndarĩ ona rĩngĩ kwĩgitagĩrwo atĩa, ndohire immediately. Koguo karũgendo gakwa gakĩhiko gakĩanjia ha. Kambirie hau. No mũndũ ũyũ rĩ, ti atĩ nĩ twatigana mĩaka. Ũhoro wĩgiĩ kũ-reason, tũtira-reason ũndũ ũmwe. Ũramwĩra ũndũ, ndangĩgũthikĩrĩria nĩ arona arona we wĩ mwana. Koguo ona twathianga ona mĩaka ĩyo yothe twanaikara nake rĩ, ndio mwana. We oĩ wĩ mwana. Ndagĩrĩire kwĩrwo ũndũ. Ndiagĩrĩire niĩ kũmwĩra. Wĩ mwana. Koguo twatũraga ũguo. Tũgĩkĩgĩa kana ka mbere. No tũtagĩte kana ka mbere rĩ, mamu wao akĩpass. Na nĩ kwarĩ na ciana iria ciarĩ thutha. No ciana icio rĩ twarĩ rika rĩmwe. Ciarĩ primary school, no twarĩ arika. Ciao. No twarĩ arika rĩmwe. Rĩu nyina nĩ pass, nĩ arwarire ũguo agĩkua. Tũgĩgĩtigwo na ciana ici ciao. Na rĩu niĩ tondũ ndikĩrĩ o mwana na nyũmba yao nĩ yagũaga, so ndĩarĩ condition njega. Andũ a itũũra makĩnyitana gwĩtuka gwĩkwo harambĩ, tondũ ciana ici nĩ ciatuĩka cia ndigwa. Ona ithuĩ tũkĩrĩ oho tondũ tũtikĩrĩ na mũndũ. Gũgĩkwo harambĩ, nyũmba ĩkĩmomorwo, na yamomorwo mokire tũgĩikara kanyũmba karĩa ndaikaraga. So twarugaga hamwe. Koguo ũrera mũndũ thambia indo, ndangĩthambia. Nĩarakũira? Ũkĩrĩ rika rĩmwe. Ndangĩthambia. Rĩu ona tũkĩaria rĩ, twaragia ũrĩa ta ciana ciaragia. Tũrakĩaria atĩ ũngĩ. True. Na rĩu nĩrĩo rika rĩakwa na andũ aya no koguo hatiakũrire hena ngapu atĩ ndĩ mũtumia wa mũrũ wa nyina, atĩ na nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ, atĩ rĩu mahe gĩtĩo hatiarĩ. Harĩ ona niwe wamakũmaga nĩgetha mahe gĩtĩo. No naniĩ rĩ, tũracoka o harĩa. Thambia indo ndigũthambia, ruga ndiraruga ũguo. No nĩ magĩkinyira handũ magĩakĩrwo na magĩkĩhikaria. No kĩrĩa mararĩa kana kũnyua kana kĩrĩ no twa-provide-aga, to twakĩrĩaga hamwe. Na andũ a itũũra nĩ matũteithagia mũno. Nona itũũra ũrĩa rĩanyitagĩrĩra ũrĩa ciana cia ndigwa. Itũũra nĩrĩa andũ a itũũra nĩ manyitagĩrĩra mũno. Niĩ nginya kũrĩma ndiakĩũĩ kũrĩma rĩ. So mokaga makarĩma mĩgũnda yothe. Makahanda, gwakinya ihinda rĩa kũhanda magatũhandĩra. Koguo nĩo matũrera. Andũ a itũũra. Andũ a itũũra. Nginya weho. Na kana gaka wagĩa. Na kana. Ngai. Atĩrĩrĩ, mĩaka ya mbere yahanaga atĩa? Nĩarĩ mũndũ mũru? Hakũruga nĩarĩ mũrakari. Marakara make rĩ, ndiũĩ kana nĩ magũciarwo kana nĩ makĩ. Nĩ ũngĩonire nĩ wamũhe irio, arũme aigue nĩ ta cikĩrire cumbĩ, handũ ha kwĩre irio ici ciĩna cumbĩ rĩ, agakũnyugutĩra. So mũtingĩikaria mũranie, aya ciĩna cumbĩ, reke twĩke ũna. Ndoĩ ũguo. Ici nĩ irio ihana atĩa twa. Ndagĩka nini ũringirwo nacio. So nĩguo ahanaga. Rĩu niĩ nani ndeciragia athuri mahana atĩa? Mahana ũguo. Na kũmwĩtigĩra? Nĩ ndamwĩtigĩrĩte piũ.
undu tutingikinya handu twaraniria ati ni turaria uhoro wa kindu kana ku discuss kaundu ni ndamwega riu ta baba witu riu tondu no na ti mundu uraririo okay na ti mundu ati twakire ndugu ati ndugu umuthome wega uguo niguo twaikarire tukigia kana kau ka mbere na ndio mamu wao ndariho na ni hari sister yake ere yari nguru kumukira ona ni acokire kipass tondu ni atigire nake mwanake onake oriko riu no mathomagira ku ona makigimara ri no ni ndamarugira riu ni ndagimariria andu itari ndagimaria twakwa kuhiuhiria andu irui itari ndira itari nginya ndaruithia ciakwa so twagikarire uguo na magikingimara neneha na magithie maundu-ini mao magika kothi iria magikire na nie family to ndiragitwarithia no mundu wakwa to turagitwarana no ni mundu wa marakara wa mathiguri wa gwika uguo ni ukuhurwo bara ni ugucemania nayo ni kweherera ndeheragira ni ugucemania nayo kuringwo tu aruhi rumwe tu ukona ndimu na tondu ona ndingiuga ati ndo ti mundu mungiikarire mwarie uri andu ma discuss agondu gutire ti mundu muthemba ucio haya ngigia kana ga keri turi onake no ga gatatu ria ndarituhire ri akirehe thina muno nie ndiaugite ndathukagirwo ni indo cia family planning so ona wamwira ndangimenya ni ati uguo rauga no ni ciathukagira muno ngakanio ngathi guku ngakanio ngero ndukahuthire giki so gacagaca-ini yo ngigia kangi ka gatatu ngigia nda riu ndagia nda niho iyo niyo yarehire thina muno tondu ni ugaga ni ndirakurite ungi mwana ungi ni ngaki ni uyu ni waku uyu ndikuri uraharire angiheo stress biu nginya ngikoma thibitari tondu ni urona riu urarigwo atiriri ndiraharire ku na ndiui na kunja niki na ndiumaga mucii ndi mundu wari ndarutaga tumaira twakwa kurima ngathi ngendia ko ni mboga handu ndahetũka mugunda kanini ngarima ngendia mboga ngarima ngendia oko ni ta kurithia nguku ni ndarithagia muno na tondu nani ni ndageragia kwinyitirira tondu mundu ni ndonaga rimwe ni aratutesa rimwe tugakorwo uramwitia kindu ndari mwana ni arabatara kaundu ndari yani oi kiugo ndari ndiri mwana ni arenda tukuo ndari so ni ndageragia kwirutaniria nigetha at least nginya twana twakwa tugithere tukiehere tume thina-ini tutige kuoneka ta turi andu a mwanya so ni nderutanagiria muno na riria ndagikinyire ngigia kana ga gatatu uguo na mathina ndakomete nginya thibitari ni inegene bara thakame kambata uguo no Ngai akindeithia ngigia kana kau agikenda muno agikenda tondu ni kairitu ni nyina na tutungi ni tuhi no ngwiciria ngawendo wothe ri ugicoka hari gaka karia gakuru ri gakianjia kuonio bara mwana ucio ni ahuragwo bara ndie kanendagwo akiact ta mundu mugima kana ni taki but mwana ucio ni acemanagia na bara nyingi muno kundu ahuragwo akanunuha ekite atia o kaundu kanini uguo ringi ni maruire eri riu ka mbere na wa keri matitiganite muno ringi ni magucanirie uria ciana itunyanaga tukariki riu ni ahuraga mwana ucio muno mwana ucio ri nginya agikinya akigia na depression no ni depression yo na akigia nayo ndioi ni urona mwana uyu akihurwo mwana ni ahuragwo nani ni ndaingagirira muno tondu na muthenya umwe ahurirwo ni kugwa mathabu akihurwo hindi arahura mwana ri ahingite murango arahurira mwana thiini na ni rendi kitchen koguo ni riko ria nja na aya marikiria akahinga murango akahura mwana riu ngigwo mwana ni akuragwo ngithi ngihura murango ai
ndangetiga ngimuruma nigetha atige kuhura mwana ngimwira korwo ni wathomire ri ndungirikanga ndungirahura ngari ciene mbaru ongere ndagitari kana ogeka maundu mangi koguo ndukuraga mwana ni ndu wa githomo ndahitirio ni ruhiu ati wikeirio ruhiu acomokire na ruhiu nyumba na niria ndaiguire ni ahingura murango nginyita njira ngianjia kura riu ni atiga mwana riu ni arakinyira akinyugutira ruhiu ndaiguire rwahetukira mburi tuohete handu hau ndahetukagira ri igithie hetukitwo nayo ritho ni ruhiu ruriku riu no ni ndakoretwo ndahetuka no rwahetukire uguo chua koguo ni kuonania ona ni ri ungiari muguthe handu ndingiari handu hega no Ngai akindeithia kaburi noko gagikire ati na gagithecwo ritho no ni gagicokire gagigithinjwo ndetanire uguo gauka gagithinjwo ona ndacokire kuigua nyama ta icio itiriagwo although ni ndiarire tondu riu ugwika atia nondu ni ndamakire muno by the way tondu ndia expectaga uguo no ndonire riu ni ndingiari no ngiathinjirwo ndiwe ndingiari hari ona ndiwe ndingihanaga rugano ruru ndiku no Ngai akindeithia ni mundu wari marakara na riu eka ta giko ta kiu ni gucoka ukiahere aca angathiti uguo ndangihera ona kuona ni ndirekire uru ni kumuruma riu ni ndonaga ni ndirahitia so ni ndirekire uru na ni kumuruma no riu ndarora ruo rwa mwana ningi agicoka akirwara ngo cia mbara icio ni cia muafectaga muno na nie ndikimenye mwana kuri athomagira ri akiraga akoya rura mwarimu agithomithia akahura mwana rura ruria runene akahura mwana akaruka unangika mara gathie riu ni ngakiriha rura mara gathie agakoma flat ngari igiuka barabara akauga ni arenda kwiyuraga akinywo ni ngari na ni mwana wa standard 3 hai arutani makinjita makinjira ai haha ri atini no theri mwana uyu waku ri ni ki hari maundu matarathie wega no mutware thibitari mambire kuhunga muciara ikara atia ngikimera ona kuri hindi ugite no akuita ari o mucie na ni munini miaka iyo 3 na ni athiete gwa cucu mbere ya njititwo cukuru agathie ni kierirwo ni cucu weke akiuga ni akuita na akihingira kanyumba kari ku kari kaumbu kari ka mama we ni kwageire na thina muingi muno ni undu wa nginya kuhingurwo nyumba iyo ndakakike atia ndakegere ngero ngitwo riu nona cukuru naguo ni ndetwo ngikihana karugano na ngikiuga uria kurari na uria cucu yarekire atia anjitire na ciugo iria mwana ucio ugaga ngirwo twara mwana thibitari ni arutani makinjira na tutingi muhuro uyu mutware thibitari ni ndatwara mwana thibitari ri agitumwo gwa counseling agigithie hau ikirwo uri agugika agicora mabica agicorire ku mario na ndagitari kitu tu ni monaga ndui ni ndakionagio uria magikaga gicoka ngitwo ngirwo uka wone thina wa mwana waku kuria uri nigetha umenye uria ugwika mwana ucio acorete akanjora wega akanduma turaini wega twa guikuruka uguo akanjikira iratu cia pamu agacora kahuni gaka kao kanini gekirite kanyatha na turatu na tuthogithi kana ka kanini ndagacorire no agicoka agicora ithe ahana kinyamu kiroko uguo ta gicaitani kiroko uguo gikini na moko manene uguo akinjira nona niwe ni ng'ania ni ithe ungiumirirwo ni mundu ta uyu tuko ungiuga atia ngiuga nani no njure akinjira nona kana gaka kanini kaga gucorwo ri ni tondu wendo wa ithe wacokire hari gaka kanini uyu munene ri akimuima wendo no uyu mwana ni mukuraga he ndeto icio riu ni ndamaka ndarigwo ai kari ndeto serious ati ici nani ndeciragia mwana guthimwo malaria na kitondu rute tunginya thakame na ki he ngirwo ithe oke rina mugoka nigetha nake ataririo ri agirirwo ikara na ki na mwana kwaga uguo ri
nimugwika atia ni ndainuka ri ngikira ithe na ngirwo ndimuhe wendo muingi muno mwana ni ngihe ithe rugano ngimwira ora guthi ahurire mwana hici thutha wako waigua rugano akimwira ni gwitua ni runano papa ngai riu ngiwarigwo riu ningi guthiaga atia riu nie ni maita maingi muno ndaikaraga thi ngarira nyiki ngarira ndarigwo riu ici ciana ngukiroria nako riu karigwo ciana ri ni waciarire ugutwara ku uyu ni ithe na riu ni undu wa kugitira image yake hiko yake na riu urio nduri na kurio guthie ngagikara ku mamu wanyu ni uramukunyira thiri cia maundu maria uragerera kana baba wanyu aca ukirite uki riu urathie muci makona mundu mwega ndiameraga ndiugaga undu haya riu ni twagikara na mwana riu ngimwehe wendo we agithie akirikabaga no mwana uyu ri ndangihotire gwitia ithe kindu uyu mukuru nake uyu angionire bara ni cia neneha uyu wa keri ethugumagira arungi arugamite uguo to nake ari guoya muingi muno nake ni agurite guoya riu ithuothe twahanaga andu a guoya riu ni ciana ici ni irona ukihurwo we ni na muno cigacoka cio ikahurwo ni koguo ni muci wa wari andu maiyurite guoya gutire mundu wari na kiria no ndu wa kuga ati ndugeke kana weko ni kana maita maingi ni ume ukaririra na kuja riu ukarigwo riu mundu ambagia atia no twagiikarire kou tondu ngirereire ciana ciakwa kou na ndari mundu werutagira muno mawira-ini wira wakwa nini nderutagira wira muingi muno ngurithia nginya ng'ombe ta icio ndathiaga tutati koguo ona gwika kaundu mucii no nginya umwire ndathiaga gatati ngamwira ndina ciringi 20 no ngurire kagombe ndeithie akanjira amba uige ici ni tugathie nacio kwanyu by the way ni mbeca iria kana kiria turutite gwitu ri ni ndethaga Deni nini ndetha ngamunengera uguo ageta andu ao akamera riu twina mbeca ciganona twenda mugatutwara kwa mutumia wakwa ati ni ndeguraga no ta ni ndeguraga to ndikiuga atia riu nao magakiruta kiria makiranaga tucanjane makaruta ugathio na ni aciario na ndingimera ona ko makumenyera haria mari igwa rugano ruru gutire kindu ona kindingiuga atwarire gwitu ciana ni aguthomithia aca kuma cingire nathari ciana guthomithia ri umenye kuma class 1 ri tariu gaka gakorire kibaki ndakire na free education makiingira koguo tutiarihaga no ngicoka ngiona githomo giki ni kiracoka thi na hari na private yari hau ngigeria kumwira tuticenjie ciana ici nigetha mambambatire tondu matireka ati wega cukuru ndarenda no ni gukoraga ni ndutire ciana na ndatwa na watwara private na ndatwara tondu menye ni ndiraruta ira ni ndirendia iria na kiria gioka ri ni ndiramwira ni gikireke ndware cuku oru ni umwetia mbeca oru ni umwetie mbeca ati ni urenda gutwara cukuru no we nacio ndagugwitia ndakunjitia no ni ndigeke undu itamwirite rimwe ni twekoraga murima okonta thitima kaingi niwe twaheaga responsibility ya gukiriha thitima thitima handu haturihire ri yoka yarengwo tondu ni uramwira wi thitima ni irarengwo akauga ni cirengwo handu harihe ri okana gatawa ka ngirathi kari na maguta kau niko tukuona nako na tuthonda ciana ithombe na gatawa kariko agatucokia ku na thitima twinacio yani kurira responsibility no nani ngerutaniria muno ndageragia muno nigetha at least tutige gwicoka na thutha ni urona andu aria ngini mareka tundu wathie micii ni urona ni irakura no ithu turatigwo na guku ngehuragia atiri ta wa ngirathi ri na ndirona andu mena mata ma ngirathi ni maninire ri uyu mundu aratucokia ku ni ndathuire uturo tocio muno ngikerutaniria
twana tugithoma no matakirikitie ri matagithoma omete mario hau gatagati-ini ri ndari mwirutiri kanitha ndari mukanitha biu ni ndendagwo hingurirwo wamukiri no riu ngona atiri ndahingurirwo nyiki ri ndige thutha ri agacoka amenye kanitha ri na githi tutiragwo mundu agukua akue mutharaba wake na akue wa mundu ria menake riu ndameraga aria tukigia na prayer group twahoyaga nayo nigetha wetikire tugeka uhi ona ndirarora maundu maria ngereire guku no ngeciria ringi tweka uhiki maundu ni mageka atia ni makagira kare ta mutumia uria winagirwo ndietagwo atieragwo akigia mwana wa mbere akigia wa keri wa gatatu akiuga kugoca Ngai mwejigwa atari ndie nyinagirwo rwimbo ruu tugeka uhiki tukigia na prayer group na agicoka agitikira na tukirugamirwo ni kanitha wega muno kanitha ikiru na committee makirutira muno ni mugeka uhiki uhiki we na nie matio ndi mathina gwakwa matio ni ndi mathina riu tweka uhiki riu tutie twika gicicio no ona tweka uhiki ndauthi kanitha aja kanitha mbitigire hau riu twatuka gicicio kia kwirorerwo ni andu riu nio maroka gukuhoya mawaitha marakwira riu Kaini urakenire ni gwika uhiki waku rari muthaka ki no matiramenya maria ngeragira thutha wa mwaka umwe ri kwaumirire mbara itahanaga thutha wa kihiko kiu tondu hari tubeca twacokaniriirie twendaga kugura kamugunda to kuu gutire migunda ni tunini tugicokaniriria mbeca koguo ndendagia iria tukagura kahua tugatwara riu kuria mbeca ikauma mbeca njega tugicokaniriria tukienda kugura kamugunda ri na kuo Nairobi ri anga gwikorwo ni kuri kundu gwatharagio brother yake aikara Nairobi egioka magithio irabu-ini magithi kwaria tubeca turia ndakiugire ni ari na ni arenda gwika na augire amba unjigire we makiaranirio na maraniirie makiamba kukombanira mbia kuiganira wira riu ngie tugicoka gwiciria ati ni guthi kugura mugunda ri ni kuri mbia kumuria ri Ngai mbara ri ageire kuu ri hau niho twagire na ndigano ya mbere tondu twambire gutigo separate kidogo no tuge separate tiga riu tukinye go separate ri ni ndagite na gatina ndagite na depression kaundu tondu mbara ici ni cingihire muno mbere ya tu separate ri mbara ici ni ciambire ikiingiha ngigia na depression ino igicungireria ngenda nginya kwiruta muoyo na ti ati ona ni ndemenyaga anyway mundu ari na depression ona gutire mundu koragwo ari strong ati ndangigia depression na nie ni njuga ni Ngai tu ahonokirie tondu ni njugaga ringi ni ari na mubango mwega iguru riakwa na nikio ringi ndi ha muthenya wa umuthi tondu riria mbara ciaingihire mucii ngigia na kiundu ngigua ndirenda nginya ndierehota nginya gwithamba ndiraria ndiraigua cama wa kindu ndakomaga handu riũa-ini ngaigua riũa ona ndirarĩigua handu na ngikinya handu ngigua nginya hakiri neta cia tharuka titandi na kindu ndireciria ona ki ona ndionaga ciana ciakwa ire cia bata ona ndamoragia niki murenda kuria ngamarugira na ndire ona kingicenja muno ngihana kindu oro uguo ona nginya njuĩrĩria menyaga ni canuragwo kana igwikagwo atia ngikinya handu ngienda kwiruta muoyo tondu ni nginyire mwisho ngithie ngigura kamukanda ngicoka ngimenya ciana ciakwa ikiuma cukuru ri ciathomagira ka private kari o hau hakuhi cigoka ciambe cithie riko tondu ni ria nja ndicirugire gacai cikore tukeki na nie ngihinge murango kuria magikamenya mambe maike atia mambe marume kindu oi na ngigira mukanda na ngithie na ngiwoherera iguru menya mweno ikoragwo iguru tirathi ici cia iguru biu cia nyumba ngioherera iguru urenda kwitira nyumba ndenda kwitira nyumba na ngihinga murango wega muno
na ngĩoherera kĩana ũrĩa kĩohagwo tondũ ndakĩohaga ng'ombe ningĩ ũrĩa yohagwo no rĩu kĩana kĩa ng'ombe ndũĩ nĩyo kĩaga kunda ndĩgeke atĩ rĩu ngĩoha ngĩcoka ngĩiga ga stool karĩho kanini ngĩkaigĩrĩra metha igũrũ nĩgetha wona ndoha rĩ ndeĩkĩra rĩ ndĩkaringe no rĩu rĩ ngĩthiĩ kũhamba igũrũ wa stool rĩ ngĩciria atĩrĩrĩ mũndũ nĩandĩkaga tũmarũa akauga nĩkĩ gĩatũma eke atĩa eite ndoya karamu na karatathi ndageria kwandĩka moko matirandĩka ona gũtirĩ kĩndũ kĩrauma kĩongo atĩ ndingĩandĩka tondũ gũtirĩ kĩndũ ingĩheana nĩkĩ kũrĩ kana nĩkĩ kĩrandĩa nona ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ rekeho hoe ngĩka rũri rwa mũtharaba ngĩigua gũtirĩ mahoya ona marĩkũ marauma ngĩhamba igũrũ na ngĩharũkia o rĩ ndĩrenda gũthiĩ kũringa ka stool ũguo rĩ nyau nayo rĩ harĩ nyau yarĩ igũrũ wa ndiro ici tũigaga metha-inĩ ndiro ĩtegete mbĩa rĩu o hĩndĩ ĩno ndaharũkia ũguo rĩ nyau nayo ĩkĩnyita mbĩa rĩ ĩkĩringa kĩrĩndio cassette kĩarĩ hau kĩrĩndio cassette kĩu rĩ gĩgĩthiĩ kũgũa rĩ na niĩ ngĩrũga ndiamenyire ndekire ngĩrũga gũkĩnyi ngiuga atĩrĩ kĩrĩndio gĩkĩ kĩngĩgũa rĩ tũgũka kũragwo na ndiramenya nĩ ndĩrakua ndiramenya niĩ harĩ kũrũraga ndiramenya niĩ nĩ gũkua ndĩrakua koguo nagĩũka kũhũra gũkĩhũra nguĩte kĩamba ngĩkĩrũgĩra nĩgetha tũtigoke kũragwo rĩngĩ ngĩgĩcokia igũrũ rĩu ngiuga njũke hambe haha igũrũ rĩngĩ rĩ magũrũ makwa makĩaga hinya na ngĩgũa niĩ ndiũĩ ndakomire hau ihinda rĩigana atĩa floor-inĩ ndiũĩ tondũ ndeiguire ciana cigĩhũra mũrango cioka ndaigua igĩtanĩra kũraihu ngiuga atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ akuĩte amenyaga aiguaga mĩgambo no aigua rĩu ndĩreyarĩria na kũu thĩiniĩ tondũ ndĩramaiguĩra kũraihu kaĩ mũndũ akuĩte aiguaga mĩgambo ciana rĩ cikahũra mũrango kaĩ citaramenya nĩ ndĩcigĩire cai na keki marĩe hai cikĩanjia kũrĩra rĩu gaka kanini gakĩrĩra kĩanjia kũrĩra ũcio ũngĩ rĩu nĩ moĩ ũrĩa nyina akoragwo kana ũrĩa marĩa ndageragĩra rĩ ndiĩmeciririe atĩa makĩrĩranĩra othe rĩu hakiri ciakwa ciathire ciũkĩrĩte rĩu ngĩanjia gũcũthĩria ngĩona Ngai ndinakua nĩkĩ ndĩreka haha ngomire haha rĩ ngĩrora igũrũ mũkanda wakwa ũrĩ oho niĩ njugaga Ngai nĩ ahonokagia tondũ ũcio nĩwe wahonokirie niĩ ndarĩ wa gũthira mũthenya ũcio na nĩ Ngai wahonokirie niĩ ngĩgeria gũkĩra kĩongo kĩritũhĩte piũ ona ndirahota atĩa no ngĩũkĩra Ngai akĩhe hinya ndambire kũrĩra niĩ ngĩkahingũra mũrango ndambire kũrĩra na ngĩra Ngai nĩ sorry na nĩ ndamenya nĩ ũrĩ bata nani ngĩohora mũkanda ũrĩa ngĩwĩkĩra karatathi karĩa ndagũrĩte nako ngĩoha ngĩamba ngĩthiĩ ngĩikia kĩoro ngĩnyita twana twakwa ũguo ngĩtũhĩmbĩria ngiuga ma niĩ korwo nĩ ndakua rĩ rĩu tũtũ tũngĩarerwo nũ rĩu ngiuga atĩ rĩu ndingĩamatiga makĩrĩra ũũ rĩu ũndũ ũcio mangĩigua ndamahe gĩa kũnyua rĩ ngĩmera manyue marute uniform mathakathake rĩ ngĩcoka nyũmba ngĩwehingĩra no ciana ici nĩ inyitirwo nĩ kĩũndũ nĩ irona ti kwega mamu witũ ndarĩ sawa na maitho nĩ marona nĩ matune rĩu ona ndirĩ na thayũ nĩ marona ndirĩ na thayũ no Ngai akĩndeithia itananina thikũ 2-3 mũthenya ũcio nĩ wahũrirwo rĩu rĩ haro yarĩ ya hĩndĩ ciothe kuo mbara akora kĩndũ nja nĩ anegenire yani kũu nĩ twamenyerete inegene mbara thutha wa mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ndonire andũ mokĩte erĩ mũciĩ marĩ seminarians tondũ kaingĩ nĩ twahoyaga mũno nao magĩũka mũciĩ makĩnjĩra rĩu rĩ twatũmwo nĩ baba atwĩra rũciũ ũthiĩ parish harĩ no gamũtwarĩra harĩ mbeca twarutaga tũrĩ ta mĩaki ũguo ũgathiĩ nacio ngĩmwĩra ĩhĩ ciarĩ ndĩ akĩrĩ kuo ĩhĩ nĩwe ũgathiĩ
nacio ari handu arenda gugutuma kumbe ni maranyona uria ndirathie njenjetie ndu mundu nionekaga na gutira nginya kanitha tondu ringi ndiari mutiri kanitha na ndanjia gwika atia gutira na ni hinjire biu na riu ndakaraha riu koguo kuri ringi andu maratwara rifo riu father agigithomera maundu agikinjira tugikiaria na ndiahota kwaria ona ndiamuheire horo wa nginya ni uria ndirendaga no ni anjikire counseling nene muno na akinjira ungikona ona korwo ni ithue tukinyitithanagia mohikire ungikona uhiki kana kihiko ni giakinya handu fulani ri kanitha ni itikiritie ki separation maundu macio mangi magacoka kwariririo thutha-ini koguo ri ungikona ni wahinyirika handu mundu endaga gwika atia kwehera na akinyumagaria handu hanene muno maguru atari na ngari akinjaragiria tukiaragia na ni andeithirie muno no na ndathie ri ndaikarire o gwakwa waikarire o kou ukiuga mutumia mugiakaga mucii wake kirimu gikamomora uri ndakiuma gwakwa andu aitura mauge atia ndingiuma gwakwa nguthie ku no undu ucio kirehe jikarite my brother akiruithia kwari December-ini ngimwira ndukagure iria tondu na iria kurehere twana twakwa tukiamba tugithie ki mucii na ni iria ngitwara tu hwaini na nindakiugite ni ngutwara iria tondu no nginya wiki undu wothe ukiugaga ngutwara iria na kwari uhuthu ako ni kahinda urathie ukauga ndathi kahinda uno ngiatwikire ni murathie na atimia handu no nginya uge ni urathie kinya tumiretho tutu no nginya uge tondu ni ndirikana ni njineirwo nginya nguo ya kamweretho aya my brother ndatwara iria ri the following day ndigugioka gukama kumbe gitama ni kiragarurirwo tuko tondu ndiragithire kurarara kirara riu ndakora nginya ng'ombe ciakwa na irakamwo ni mundu ungi hau ndero ndikahutie kindu kou na ng'ombe ndikahutie na no igua nginya ng'ombe ni hari nginya yakwa ndigurire yake akindehire kari gacau ngikirera na agicoka agigioka muthenya na mukami wa ng'ombe no murwa nyina no mbara iria ndacemanirie nayo ni wahurirwo ihura ni Ngai wandeithirie tondu haria ndaronyokeire ngingira ngihinga nyumba tondu arakuhurira nja tondu angora nja ngihura nguo koguo ni okire ruo ngumbite na mai maira na ke riu haria ndaronyokeire uguo ri ndathire nyingirite nyumba ngihinga ndahinga ri akinumirira akianjia rukuraga ndirisha icio angore akihura mirango ngiona ni akubunja ngihura thimu gwitu ngihurira my brother ngimura kwana mutioke ni abunja murango ni akunjuraga my brother moire ngari ihenya magiuka makimukora matiamwariirie undu no ni merire nyume ngikiuma uguo ndakirihete makinjira ntuthi ona matiamwariirie amona ni agutiga of course matiamwariirie ndu makorire riu haha anegenete uguo araria uria kwenda akihuraga matirisha ni mauragirwo mothe ndirisha ni cikuire na murango ni ahurire ndu wari wa mbau koguo ngiona ucio riu ni agututha ria mokire ri riu makinjira umoka hora ngiuma uria ndari na mai makwa hehete tugithi na kuimba tondu ndakihura ngitwo uguo na matiamwariirie maugire haha tungiaria ni hari umwe ngikua na tutikwaria tukiinuka twainuka ri ikaranga we nirio ndathire nginina ndanini mwaka mugima itari ndacoka ku mwaka na ni ngucoka njoke irari ukaga akauga mwaka mugima na ni ngucoka njoke okuo ndathie ku ciana ni twacenjia cukuru na ni ndathie ndanjia kawira ndona kawira handu na ndanjia guthii we ni ari ukaga kuga ndirenda mutumia iki ni ageragia guka mucie no mucie akakirwo uria mwene maundu maya tokite kuga ni undu ucio ni arawenda tutingeingirira no riu hau kanitha nawe kikatia
niyo ho yaingĩrĩire ikiuga mũndũ nĩohagĩra kanitha rĩu nayo makĩanjia gũka kũnjetha tondũ rĩu mũndũ ũyũ ahanire ta agũrũka nake family yake nĩ yathiĩ akĩhana ta agũrũka akĩanjia gwĩkagĩra mĩgutho tetatũ ũguo aronekana mĩgutho ekĩrĩte mĩingĩ akoneka agĩthiĩ na bara magũrũ ũguo ngĩkĩarĩrio kĩrwo rĩu rĩ nĩũmenya mũndũ ũyũ waku rĩ angĩkua rĩ nĩrĩo ngĩkena ngĩmũria rĩu naniĩ thiĩ kũu njũragwo nĩgetha na inyuĩ mũkene no makĩingĩria ũguo tũgĩcira tondũ tũtiagĩikarĩte kuma tweka ũhiki rĩu tũgĩtuĩka no ũcoke tũgĩcoka gĩcoka wega mũno mũtumia wa mũciĩ no kaĩ mũndũ agũgĩtiga maũndũ ai ndagũtigaga atĩra na niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩndamweheria maũndũ-inĩ makwa tondũ ndarĩ ũndũ arandeithia rĩ na nĩndĩrenda ciana ici ithome rĩ ngĩmweheria niĩ ndaceraga Monica ndaceraga na atumia akũrũ niĩ ndiathiaga na rika rĩakwa ndionaga makĩndeithia tondũ maraheana ndeto cia athuri ao ũrĩa maramareheire kĩna ũrĩa maramekĩire niĩ ndĩrekĩrwo nũ niĩ ndĩrenda kĩhiko gĩakwa ndĩrathiĩ na atumia akũrũ ngamenya thiri nĩgetha mũikare ũguo rĩ mwagereire kũ nĩgetha mũikare ũũ mĩaka ĩyo yothe rĩ nĩkĩ mwekaga nĩ thiri ĩrĩkũ hihi mũngĩkorwo nayo kũu nĩkuo ndageragia gwetha ũgĩ itakũmenya atĩrĩrĩ mahinda macio marĩ mahinda mao na niĩ nĩ ihinda rĩakwa na ngĩgĩikara kĩhiko-inĩ gĩakwa no tondũ ndirenda kũruta maũndũ maya na nja na andũ marona tũikarĩte wega rĩ andũ no mokaga kũhoya kĩrĩra makandehera mathĩna makwao makĩmenya niĩ ona nĩ kũhonia ndĩrahonia nginya maitho ũraire ũkĩrĩra kana ũkĩhũrwo mbara nĩcio ciarĩ nyingĩ mũno kũu matiamenyaga tona nĩ ndahithaga mũno na nĩ ndendaga kĩhiko gĩakwa gĩgĩtũre ndikahane ta kũna na society nayo nĩ ĩngĩ ya kũjudge ng'ania nĩ arorire ng'ania nĩ arateire mũciĩ ngang'ania ũkaigua rĩngĩ mũtumia akwĩra mũndũ ndatigaga gĩikaro gĩake ũgakĩyũmĩrĩria no mathĩna marĩa ũragera rĩu niĩ marĩa ndageragĩra nginya ngagĩa mathĩna mwĩrĩ ũkagĩa kĩrĩa maũndũ ma ngasi ũgaikaraga ndũrĩ na thayũ to maita maingĩ ona ndũrakoma nyũmba ũrakoma nja tondũ mũthuri ũcio nĩ aigaga indo ta mabanga aigaga bedroom cuma cia ngari ici twĩkaga na gũkũ thĩ rĩ aigaga ũrĩrĩ-inĩ harĩa akomaga aigaga ũrĩrĩ-inĩ hau na nginya nĩgetha menye indo icio cirĩ kũu nginya tũhiũ tũngĩ tũhana ta twarĩ na rũa ta kĩbuindo ũguo aigaga ũrĩrĩ-inĩ na niĩ nginya nĩgetha ndĩcione rĩ nĩ gũthiĩ twathiĩte mahoya tondũ niĩ kĩhiko gĩakwa gĩatũraga nĩ mahoya ndiamenyaga atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ matagarũragwo nĩ mahoya ona ũngĩhoya ũhoere kũ kũrĩ maũndũ mahoya ona ũngĩhoera mũndũ no tohoeire ũcũrũ ũtuĩke cai na ndũngĩgarũrũka koguo mũndũ ũcio wakwa ndangĩagarũrirwo nĩ ũhoro wa kũhoya koguo rĩ niĩ ndatũire o mahoya-inĩ rĩmwe nĩ ndirikanaga twathire retreat tondũ twarĩ na kĩama twarĩ nakĩo kĩarĩ kĩa young parents twathiaga tũgĩtwo rĩmwe tũgĩthiĩ mahoya tũkĩgĩa na mahoya ma ũtukũ na ndarĩ mũtongoria wao nginya parish rĩu nĩ marakĩnyona nĩ niĩ rĩu gĩcicio kĩao niĩ nĩ ndĩrakĩheana mathĩna makwa twagĩthiĩ retreat no mũthenya ũngĩ ngĩcoka ũtukũ to twagĩcokire thaa 11 ngĩcoka mũciĩ nĩgetha tondũ ndamenyaga gũkinya thaa 11:30 ĩgĩkinya ngomakome hanini 6:30 thiĩ hingũre kawĩra gakwa tondũ ndaigĩte kawĩra ka nduka nĩgetha nyambie kuoya iria tondũ ndaoyaga nginya iria ndendagia iria ndakorire nguo ciakwa cihũrĩte nja cikĩtio nja citetwo na mathandũkũ nja ciothe ngirigwo igacoka igakinyangwo na ndoro tondũ kwaurĩte igakinyangwo rĩu ũrarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ na ũrenda gũthiĩ gũkomakoma rĩu ngĩmenya ndĩmũhũrĩre thimũ nĩgetha menye no ndambire gwĩta ciana menye kana nĩiciũragirwo tondũ ndarigirwo atĩrĩrĩ
Agikorwo nguo ciakwa cirĩ gũkũ nja na mathandũkũ citetwo rĩ, ai ciana i muoyo. Ngĩamba ngĩta ciana ngĩigua nĩ metĩka, ngĩmenya basi ciana irĩ kuo, ngĩoya thimũ ngĩmũhũrĩra. Ndendaga amenye kana e nyũmba, ndagakorwo naniĩ anjetereire angere ngero. Ndamũhũrĩra thimũ rĩ, ngĩigua arumana, ndauga kũu ndũgaikare, akĩaria maũndũ, ngĩmenya basi ndũrĩ nyũmba ĩno. Ũguo nĩguo ngwendaga kũmenya. No ndamakire njuĩrĩ ciakwa ciarũgamĩte ũũ. Ndakinya nyũmba ngĩcema ngĩingĩra, ngĩkora mattress ĩrĩ thĩ, kila kitu kĩrutanĩtio, nguo ikarutwo hanger-inĩ ciothe citetwo thĩ. Thĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ igũrũ. Ngĩcoka rĩu nĩho ndonire kahiũ rĩu ga kabindo, cuma ĩyo, kumbe harĩa akomaga atũrĩte aigĩte. Acigĩte hau. Rĩu niĩ ndiamenyaga kana nĩaigagĩra akanjũraga mũthenya ũmwe. Tondũ nĩarĩ hũthĩra ya kũruta mabanga na kũu twaigaga gaka akaiga bedroom. Ndamũria mabanga nĩ makĩ ũigaga gũkũ? Akauga nĩ ma security. No security ũkarigwo ai. Rĩu rĩrĩa ndonire kabindo, anga andũ ngĩmenya haha nĩ ndĩkua. Haha nĩ niĩ bangagĩrwo kũragwo. Rĩu niĩ nĩgetha andũ matigoke, rĩngĩ ũrĩa mũndũ akĩhetũkaga one nguo nja rĩ, ngĩwateng'era ngĩoya nguo ngĩcingĩria nyo, ona ndiarĩ nguo na ingĩekĩrire. Ona ndacokaga kũigua atĩ Gĩgĩkũyũ mũndũ atereirwo nguo nja mũndũ ndaingagĩria. Niĩ nĩ ndakĩũĩ Gĩkũyũ kĩu. Niĩ nĩ hĩndĩ rĩu njiguaga gũkĩrwo mũndũ ndacokagia nguo nyo, ingĩacokirio nĩ athuri kana ngĩthi tondũ nĩ ta kũingatwo wakĩingatwo. Hĩndĩ ĩyo ũraire mahoya, ũkĩhoera mũciĩ waku ũrũgame. Ũgacoka ũgoka ũkiuma mahoya umĩte. Ũgakora nguo ciaku ciothe ciĩ nja. Wakora nguo ciothe nja. Ciothe na ikinyangĩtwo. Niĩ ndageria nginya gũkoma ndingĩkoma. Ũmenye ndĩraumĩte nyũmba ira thinacara na nuthu ngĩthiĩ wĩra na ndĩreharĩria ũtukũ tũrathiĩ retreat tondũ twakomborete ngari. Rĩu ningĩ nĩ wakora maũndũ rĩu nĩ ũgũgĩkoma. Rĩu kĩongo gĩtigagĩkũrĩa ũũ. Ngĩingĩria nguo na tondũ ndirĩ na nguo ĩngĩ ingĩgĩkĩra rĩ, ngĩgĩthamba ngĩthiĩ wĩra-inĩ tondũ no nginya ũkĩhingũre nĩ ũndũ wa andũ aku a iria. Nĩ agũka ũtukũ ũcio. Ĩni na niĩ nĩokire. Na ũmenye hĩndĩ ĩyo anjĩka ũguo nginya sale ĩrĩa yothe ndĩrendetie ira rĩ, nĩ cigirwo tondũ ũmenye nĩ agĩciteanirie. Ndaborwo nyũmba, ngaci yoywo, maũndũ, yani ndaborwo. No arĩa marabora rĩ, nĩ andũ moni. Nĩ andũ arĩa monire. No nĩ a mũciĩ. Nĩ a mũciĩ. Ya kũu mũciĩ. Na tondũ maũĩkenerera rĩrĩa kũragĩthiĩ maũndũ ũguo maragĩthiĩ makona kamweke ga gwĩka atĩ ga kũnyamaria. Ngĩkĩiywo mbia, ngĩiywo ngaci no ndacokire ngĩcinyita. Ngĩcinyita nginya mũici wa ngaci tondũ akĩrĩ o wa mũciĩ. Na atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Betty, mũthenya ũrĩa waumire rĩu na ume na ndũkanacoke nĩ atĩa gwathire? Mũthenya ũrĩa rĩu nguma rĩ, mũthenya ũrĩa waugire rĩu nĩ ũguo rĩu. Ndaumire kĩbarũa, harĩ handũ ndahetwo wĩra, ndahetwo wĩra rĩu nĩ ndatigĩte wĩra wa nduka, ngandĩkwo handũ ndandĩkĩtwo wĩra na tondũ ndirakĩ provide, ndiramũhe mbeca tondũ ndakĩmenyerete gwaka. By the way Monica nĩ ndakire kũu guothe, mũciĩ wakwa nĩ njakĩte na ngoya marũni, kĩndũ gĩothe gĩ kũu nĩ ndakaga. Ngoyaga rũni ngaka mũciĩ tondũ mũciĩ ndĩraka. Ngona gũtirĩ kĩoro na bafu na kĩ ngaka. Ngona nĩ kũrendeka kitchen njega ngaka. Nyũmba ĩno nĩ ĩrenda gwĩkwo na nĩ niĩ ndekaga maũndũ macio mothe. Koguo ndoyaga marũni. Koguo maũndũ macio mothe ndorigagwo gĩikaro gĩakwa ndige. Na mũthenya ũrĩa ndaumire rĩu ngĩtua rĩu nĩ kuma rĩ, ndaumire harĩa ndandĩkĩtwo ndarutaga wĩra, ndakorire nguo ciakwa ciothe ihĩte ikĩhĩa nja. Mũthenya ũyũ wacikora ciĩ njikie nja ndoro-inĩ? Ndiathire. Ũcio ndwathire? Aca. Nĩ wacioya wacokia nyũmba. Na niĩ ona ndiarĩ nguo nginya ingĩekĩrire ndacokire gũka gũcihũra. Wacoka rĩu mũthenya ũyũ rĩu wakora ikĩhĩa? Rĩu ningĩ thutha wa gũgĩikaikara rĩ,
ndakora riu ningi nguo ikihia nyumite o wira nyumite kibarua kuria ndagithia kuruta wira ndakorire nguo ikihia nja ngirigwa no acina ndangari nja gatagati gukinya ri ngiona ai kau ni gacuri ka nguona iyo ni nguona iria ni yumini ni nguo ciakwa irahia reke ngwire uria ndamakire ngeigua haha riu ni njetereirwo haha no nginya ngue ciana ci muci uyu kairitu gatiari kuo na mwanake onake ndari kuo gutiari mundu riu ni manenehete no ndikire nao kairitu ndari ari handu ndakaingiritie nigetha gacoke kaingire college ari handu gethagira gathabuni gako nigetha macoke maingire mweri wa kenda so ni kari town karuta turagia riu uhoro wa miaka 20 riu mithiru riu ndino urakora nguo igicino ni wikarite miaka 20 ni kibao ni hurite kuu ngitua muci ucio ni wakwa na ngakinyitirira wega muno kuu ndingiuma na ni nie ndakiheanaga mataro kuu ndihumbite yani ngituona gwakwa gutire na thina muthenya ucio ndakorire nguo ikihia hwaini ri nie ndacokire na thutha ni kumaka ngiuga kai angikorwo kuhana o ri mundu uyu na nyumba ni hingure ri ndacokire o ihenya o uria ndari ngicomoka ngithingira ngari ngikinya Nyeri town ngicoka town ya Nyeri ngihurira hari andu twathomaga nao twakoretwo tugithoma nao na nio ndahurire nio maheire gwa gukara gwa gukoma muthenya ucio na ngihurira kairitu gakwa gatikainuke no ciakwa itiacinitwo tugithie tugikiheo gwa gukoma ni andu acio magitwira koma iguku na kuu mutigathi kuu ndamuthaitha mutigacoke mwanake wakwa nake ari gwa cucuwe ngimuhurira ngimwira mbeikare kuu ni ngumwira niki gitumi koguo ndiendire maundu maingi na muthenya uyu ngiroka wira kawaida ndaheirwo nguo nginya cia gwikira na wira-ini ndiamerire ona ndiamerire ati kana kundu nyumire kana kindu kundu ki na kairitu gakwa gakiroka haria gathiaga koguo tugicoka tugicaririo nyumba no manjetheire kanyumba kanini riu ya gukombora ga gukombora agiteithiririo ni andu ngianjia muturire ni andu mandeithiririe muno makinyitirira ngianjia muturire guko bahati ni undu ndaumaga hau ngagithia haria ndagithia ndakiona kamucara kario kanini ngahota gugisurvive na ngahota gugithomithia ngicoka ngikingiria kana cukuru kairitu gaka cukuru no mwanake ri ndiahotire kumuingira ndingiahotire to menye ni wagia na maundu mangi haha riu mwanake uriku to wina mwanake wa mbere na wa keri wa mbere ni athomete nginya form 4 na ngamuingiria ageka certificate ya IT no atanathie gwika diploma ri akiona kawira akiamba kuingira uria ciana ciikaga ati na ningikorwo ndatindika ki utindike uyu ungi aya angi riu uracinirwo nguo gutire wi mucie matiari mucie mwanake athiete guteithia cucu wao wira to ni athiaga rimwe kumwaturira nguku muteithiriria akarara kuu nake kairitu ri gatiragithie town wira gagoka tugacemania riu kau ndakerire gatikanjeterere tondu riu no kurekereria mwana athie kuria na nduramenya nginya mundu cie na mathire mahana atia na nduramenya niki wikire nigetha eke maundu maya no ngwiciria endaga tu ngwiciria ni endaga kunyarira tu nyume no ni ndiamenyagwo no we ndwanyitaga ndiamenyaga no ni ndeyumagia tondu riri muci ukiri wakwa wikite oiki niwe wakite guku guothe ni wirutanagiria gutiri undu utekaga muci uturaga mahoya na mahoya ndagiriga ukai mundu agikaragia agituragia muci na ki kana muci formula ya gukiiga muci ikoragwo iririku tugigikara uguo na kairitu gakwa no riu tondu ni twauma na kuria ri nao haria twandikitwo ri tondu riu no akiuma itura riu
na nĩ ũrendwo ũgĩe na attachment na itũra rĩu rĩ, tondũ nĩ mawĩra maya ma siasa, na nĩ wamenya nĩ wakĩehera na nĩ watuĩka single. Rĩu nĩ wamenya mũndũ single ũrĩa atindĩkagwo, rĩu nĩ ũroneka ndũrĩ na security, nĩ woneka ta ũtarĩ na attachment kũu na kĩ, tũgĩkora nginya mawĩra nĩ tũingatirwo. Unfortunately nĩ ũrona rĩu mũndũ araingatwo wĩra na rĩngĩ nĩ wa thirikari, no tondũ nĩ mũndũ arĩ na kĩrĩa ciake rĩ, tũgĩgĩkora nĩ twaikio njoguo hatarĩ gĩtũmi. Na tũgĩtunywo mbeca nyingĩ, mbeca cikĩũrĩra. No ngiugaga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo mũndũ no agĩgwĩke ũguo, ndũĩ kũrĩ andũ mata-understandaga kana mũndũ atangĩhota kũnyita mũndũ, ũtangĩhota kuelewa, ndũĩ ti wega mũndũ aikare handũ akue atĩ tondũ rĩngĩ nĩ araruta wĩra fulani ũhutanĩtie na itũra. Na no ingĩaikarire harĩa ndingĩaikarire na thiage kũu ndĩ safe, ingĩruta mawĩra marĩa tũgũkĩruta thĩinĩ wa matũra. Rĩu ndiarorirwo ũguo. Tũraria ũhoro wa mĩaka igana rĩu mĩhĩtũku? Nĩ mĩaka 4 rĩu mĩthiru. Kuma rĩrĩa waumire kũu? Kuma rĩrĩa ndaumire kũu. No rĩu wĩra ndaingatirwo, ndũĩ ndĩkĩrĩ kũu no ndakĩrutaga. Wĩra ndaingatirwo rĩu ndĩna mĩaka 2 rĩu kuma ndaingatwo wĩra. Na rĩu nĩ egũka ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ? Mũthuri gũka kũ? Mũciĩ kwanyu? Aca. Ũgwetha? O rĩu ndagũka? Ndokire rĩngĩ, tondũ rĩu nĩ akĩrirwo nĩ andũ ao acarie mũndũ magũkĩiguana, tondũ rĩu niĩ tũtigũkĩmenyana. Nĩ muone kana mũtiraiguana? Maybe no gũkorwo andũ ao no korwo nĩ mangĩakĩmwetheire mũndũ mwega ĩgũkĩingĩra, kana rĩngĩ nĩ makĩmuoneire mũndũ mwega, ndikĩũĩ. No korwo ndiakĩrĩ. Na nĩ ũrĩ wamuona ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩaka? Aca. Ndũrĩ wamuona? Ngai nĩ atũmire tumanwo na tũranwo na twage kuonana. Tondũ ona gũkoma gwakwa wega ndakomire kũu twaheirwo kanyũmba, twambire gwetherwo kanyũmba ga gũkoma. Ngĩkoma toro gũgĩkĩa, kairĩtu gakwa kanjĩraga, Ngai, mamu atĩ nĩ ithuĩ twakoma gwakĩa gũtarĩ manegene gũkũ. Onako gakamaka. Na hau nĩho ndambĩrĩirie gũtiga kũnyua ndawa cia ngasi, cia ndũĩ, nginya ndarĩ nginya na ma-ulcers na kĩ, na ngĩhona. Nĩ ũndũ wa stress iria twarĩ nacio mũciĩ ũcio ciarĩ nditũ mũno. Ciarĩ nyingĩ mũno na ciarĩ nditũ. Rĩu nĩ ũkũigua kanitha, ta reke tũcoke he kanitha. Rĩa mbere nĩ watwĩra batha nĩ akwĩrĩte ũngĩona nĩ ũgũkuĩra kũndũ kũu. Kanitha nĩ ĩtĩkagĩria separation. Ndiũĩ kana nĩ ũtũraga kanitha-inĩ, na hihi akorwo nĩ ũtũraga rĩ, kanitha ĩgũkuaga atĩa ta mũndũ separatĩte na mũthuri wake? Reke nduge ihinda rĩu rĩarĩho rĩ, ndũĩ ndarĩ committed mũno. Ngwĩciria monete ũrĩa ndarĩ committed kanitha, tondũ ndarĩ mũtongoria maũndũ-inĩ maingĩ na mationaga ta kũrĩ challenges ndĩragerera. Koguo rĩ, ndahanaga ta mũndũ ũrarorwo ndĩ ta example, na nĩ ndakancũraga andũ maũndũ-inĩ maingĩ. No thaa ici rĩ, onakorwo nĩ thiaga no ndigĩthiaga kũu ndagĩthiaga hĩndĩ ĩyo rĩ, ndirĩ ndenda ona kwĩingĩria maũndũ-inĩ maingĩ. Rĩu thiaga kanitha kivyangu, kaigua kanitha, ona ndirĩ ndenda kwĩ-involve na maũndũ maingĩ, tondũ nĩ wĩkoraga rĩngĩ nĩ ũcokirio thutha. Although rĩu thaa ici andũ marathiĩ mohĩgĩte, ona kanitha thaa ici andũ marathiĩ rĩu mohĩgĩte, tondũ gũtirĩ na muorotano mũnene, gũtirĩ na maũndũ maingĩ. Na nĩ ũraigua nginya single parents mũkĩrwo mathiĩ nĩgetha mũthiĩ mũhingũrĩrwo maũndũ manyu, mũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Gũtirĩ maũndũ macio maingĩ, tondũ nani nĩ ngĩhingũrĩirwo rĩ, nginya thaa ici. Nĩ ũramũkĩra atĩrĩrĩ, mũndũ aikarĩte gwake mĩaka 20 rĩ, wĩkĩte investment icio ciothe ũrauga rĩ, kuoya marũni ona no ũkorwo kwĩ mamwe ũrĩhaga nginya thaa ici nĩguo, na nĩ waumire kũu ĩ, mũndũ ahotaga gwĩtiria atĩa? Yani nĩ ũramenya kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ gĩakwa, no nĩ ndaingatirwo na ngĩtunywo, na nĩ ndĩkĩrerete gĩgakinya, kana nĩ ndĩkĩramatĩte gĩgakinya hau. Na thaa ici wĩna rũni ũrĩhaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa watunyirwo. Mũndũ ahotaga atĩa kwĩriũkia kumana na gĩkuũ ta kĩu? Nĩ gĩkuũ to gĩa gũkua mwĩrĩ. Na hau nĩho atumia aingĩ nyonaga rĩngĩ mũndũ auma kĩhiko-inĩ gĩake rĩ, akagĩa
akerigua akagĩa depression akeananga agakomaga na ũyũ agathiaga na ũyũ tondu he kĩrĩa wakaga na nĩ watunyirwo kana nĩ wamomoreirwo na nĩ wateire mĩaka ta rĩu mĩaka yaku mĩingĩ yorĩire kũu ũnini wakwa rĩrĩa warĩ na hinya yorĩra kũu woka gũtigana nake rĩu rĩngĩ rĩrĩa ũrorire 40 hau mũndũ eriũkagia atĩa kumana na gĩkuũ ta kĩu. Okay, nĩ ndaikarire mũno ndĩna ka bitterness kau ga gwĩciria mũndũ ũcio nyũmba ĩrĩa arakoma nĩ ndamĩakire na maũndũ maingĩ marĩa makĩrĩ kũu maingĩ biũ na ndaikarire no kĩrĩa mũno ndabataraga nĩ thayũ njugaga ndũngĩgũrĩka na ndingĩũringithania na kĩndũ ona kĩ na gũtirĩ kĩndũ angĩhe kĩrĩhe maũndũ macio tondũ ona nĩ ndagĩtigirwo ngĩrĩha marũni tono ndarĩhi ndathire ngĩrĩhaga tondũ ndiendire hagĩe na ũndũ no ningĩ akinyĩrirwo na ngĩhoya Ngai ahe kũriganĩrwo ndaugire moko maya makwa nĩ marathime na tondũ ndinauma ndihĩtio rĩ na Ngai anahonokia mbara nyingĩ rĩ no gũkorwo na akĩhonokia nginya kwĩyũraga rĩ no gũkorwo hihi ndĩ living testimony ya kwĩraga andũ maũndũ maya nĩ ndagereire onayo no ũgerere na wĩke atĩa na indo itirĩ bata ta thayũ na gũkorwo harĩa ũrĩ wĩna thayũ rĩu niĩ ngomaga ngarĩkia na ngaigua wega mũno na ndiririkanaga by the way ndiririkanaga indo icio no nĩ ndarĩhire rũni nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ harĩ ndĩhaga no nditigĩtie kũnene no nĩ ndiciragia rĩu ndikona thĩna nake. Ciana ciaku cioire ndigano ĩno atĩa? Ciana ciakwa rĩ mũciĩ ũcio mũkũrũ twaria nake ngĩmwĩra ona tũtirĩ kũu twĩ kũna rĩ agĩkena mũno akĩnjĩra mam nĩ ũrekire wega nĩ ũrekire wega tondũ ona nĩ ndakũmakagĩra na nĩ ndakena nĩ kũigua wĩ kũu tondũ rĩu ona no njuke mwana wakwa aumĩte gwakwa mũciĩ aumĩte kũu mũciĩ mbere yakwa na ndaumĩte acokete nĩ na nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ acoka kũu ũcio nĩ irigithathi rĩake ũcio nĩ wa affectirwo mũno mũno tondũ nĩ akũrĩte etĩkĩtie ithe nĩ amũthũire na akiuma kũu ndaumire na wega tondũ aumire na aconorirwo nĩ ithe marĩ na anake arĩ gwake nyũmba ithe agĩtana na hĩndĩ ĩyo magĩakĩtie kĩnanda kĩndũ kĩa anake ũrĩa magĩikaraga agĩũka akĩmũ-attack atĩ aramwĩta na ndaraigua na kĩnanda kĩrĩ igũrũ so athire akĩmũhũra mbere ya anake arika rĩrĩ rĩake na anake makĩũra nĩ ndĩrona nĩ mamakire rĩu nake akĩamba akĩrigwo nĩkĩ ndĩrahũrĩrwo nĩ tondũ aumana na kũu na amũ-attack na makĩnyitana tondũ nĩwona nĩ mbara ĩngĩagĩire na rĩu nĩ anenehire ti ũrĩa arahũragwo nĩ anenehire na nĩ arigwo nĩkĩ ekwo na nĩ mbere ya andũ arĩa angĩ rĩu makĩnyita ngĩgeria ngĩmwĩra ngĩmwanĩrĩra woi ndũkamũringe ndũkaringe thoguo we wĩguthe wĩke atĩa ũre na ndakwĩra arũgire kuma nyũmba igũrũ tondũ ndamakĩire kanyũmba karĩ na gũkũ thĩ ga Kariso Center rĩu maikaraga igũrũ arũgire kuma igũrũ ona nĩ bahati ataunĩkire although nĩ aringirwo guoko na kũgũrũ no nauma ndacokire kũu ndacokire rĩngĩ niĩ tuonanire nake rĩngĩ thutha wa mweri ũngĩ mũgima na kuma hau agĩcoka tũgĩthiĩ agĩthama agĩthiĩ gwetha ibarũa agĩthiĩ gũikara na kũu Naikuru ona ndendaga gũikara hakuhĩ na mũciĩ mwana ũcio nginya thaa ici ona ndarĩ oka mũciĩ ona tũtirĩ tuonana rĩngĩ tondũ nĩ mwana ũkoragwo na bitterness rĩu ũcio ona nĩwe makagĩra sorry ũcio nĩwe makagĩra tondũ nĩ nyonaga ũcio
angĩaga kũrorwo no athiĩ na njĩra ĩrĩa itagĩrĩire tondũ ngwĩciria nĩ agĩire na ruo rwa mũciĩ kana rwa baba wao rĩu aikaraga ona ndangĩenda gũkuhĩrĩria rĩu njugaga ona tiga nĩ ũndũ itakĩrĩ mũciĩ rĩu ũrĩa mũndũ agĩkoragwo rĩu no gũgĩkombora tũnyũmba ũguo Rwona kwa mũndũ nĩ arĩ hake ũngiuga atĩ nĩ hakwa mwana ta ũcio no ũhote kũmwĩta ũmũcokanĩrĩrie mũikaranie hau ũgĩkaga atĩ ũkĩmũhe hinya ũkĩgerie gũkĩmwakĩra kanyũmba gake ũkĩmũcokanĩrĩrie ũguo na Mombatha ĩno arĩ ti Mombasa ũĩ nĩ ha nĩ anjĩraga kũrĩa akoragwo tondũ ndakĩendaga kwaria mũno ndendete nĩ affectirwo nĩ maũndũ maingĩ ona rĩmwe ndendaga kwaria nĩwonaga nĩ ũmũbocaga arie rĩmwe ũkamũhũrĩra maita maingĩ rĩngĩ ndaroya thimũ mũkanina mweri mũgima mĩeri ĩrĩ mũtarĩ mwaranĩria ngĩbindwo njethe nginya namba ya arĩa marutaga nao wĩra nĩgetha ngakĩaragia twaga kũnyitana rĩ kaingĩ nĩ mũhoria wa thimũ rĩ ngakĩnyita ngakĩigua kana arĩ okuo no ndigwĩciria nĩ akoragwo atĩ na ũru nawe we ndarĩ ũru naniĩ no rĩngĩ nĩ arigagwo akainũka kũ tondũ rĩu rĩngĩ ageciria rĩngĩ ona ndathi kũrĩ mamu rĩ makomborete ka one bedroom hau magĩikaraga na kairĩtu na mũirĩtu ngũthi gũikara ha ndangĩcoka gwa ithe by the way amwĩrire amwĩrire ndakanacoke kũu na gwĩciria nĩ anyitire ciugo icio tondũ nĩ augaga ndangĩũka na nĩ erirwo nĩ ithe ndakanacoke rĩu nona kĩu gĩaikarire tarĩ kĩrumi na nĩ mwana wake gwĩciarĩra ga second born nĩ gathiaga kũu tondũ rĩngĩ ndangĩgĩikara gwa cũcũ kĩrĩa no noyo gĩcaragĩria rĩngĩ na ngakĩmũ support no nĩ akĩnjĩraga mathĩna marĩa rĩngĩ agũgĩcemania namo tondũ noyo rĩgĩcaria irio ithe ndakũmũhe irio aca mwana waku Betty nĩ agũtheremera Mombatha ũgakue ngoro nĩhoyaga Ngai amũteithie ateithie ciana icio nĩgetha itikanahurunjũke ndikanakorwo wĩra ũrĩa wothe ndanaruta wa kũmathomithia nake Ngai ndangĩtĩkĩra maithori marĩa nyina wa mwana arĩraga matuĩke nĩ makũrĩra thĩ tondũ of course nĩ onaga kĩo gĩaku nĩ onaga wĩrutanĩria waku wa gwaka mũciĩ Ngai ti unfair ta mũthuri kana spouse atĩ nĩ agũkũrĩha na ũru wĩra ũrĩa warutire ona Joseph ndatheremeire kwao atheremeire Egypt na kĩrehe nginyagia andũ ao Egypt so don't give up Betty do not give up mwana waku no atheremere Mombatha agĩe mĩgũnda na kũu Mombatha ake na kũu Mombatha we ũthiĩ ũkamuonage na kũu so don't give up ona ngĩruta wĩra kũrĩa ndarutaga rĩ ndeciragia rĩngĩ nĩ no onakuo no ngĩikare ũguo njoe karũni kũrĩ handũ ciana ciakwa ingĩtaga mũciĩ but rĩu thaa ici wĩkaga atĩa ũrutaga wĩra ũrĩkũ okay mwĩroreri ta reke twambe tũrũgame o hanini tu tũhe Betty some time ecokanĩrĩrie nĩ tũracokereria Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Nilisema huu ni mwaka wa kupeana manyumba, huu ni mwaka wa kuondokea rent. O wiki ndiraugire ni ndikuonagia a complete project ya Promito. Ndirakuonirie a bungalow in Kikuyu. Now I want to show you a 4-bedroom mansionette guku mwena wa Thika. Here the BQ ikukwira urabatara mbeca era nyumba iyo yaku igwakwo na mbeca cigana nawe ukuraise 30% ni mbeca cigana, then ugu finance na mbeca cigana, then muthie na mbere uririhaga atia. We have a repayment period of up to 7 years. Turauga atiriri rent iyo urihaga hari nyumba itagatuika yaku ri, reke rent iyo umihuthagire kuriha hari nyumba yaku, na nyumba yaku yathira ri nie Kagoni goka ngunengere cabi cia nyumba yaku. Were darling, welcome home. We're gonna be two hearts running wild. Nitwacokereria mwiroreri Betty pole ni ndiri na ciugo njiganu ingikwira ati nigetha ngoro yaku ihone, no Ngai tu ungikuhe thayu na no Ngai tu ungikuhonia, na tondu Ngai nio ikiriro giaku. Ni I totally believe ciana ciaku citikorira tondu wacirerire na kwirutaniria kunena muno na kwima na kuhurwo na mathina macio mothe. I think ne maithori macio nimo mareitagiriria mbegu ya ciana ciaku. So don't give up. Mwanake ucio to nginya theremere Nyeri, no athia theremere na kuu ari Mombasa, egire migunda na kuu, egire mucii na kuu, we uthiage kumuona. Na ningi maica maku matie gaida na mekira stop, no marathie na mbere. You never know haria akakumirira kurathime ringi. Yeah, so don't give up. Hihi ni wira gwaturaga ku ona korwo we nduri wa muona? Okay, ni njiragwo ikakoragwo ku area icio. Onekaga uguo agithiururukanga. Na tondu kuri tunyumba ndakite hau uguo. Itutiga tutari mirango. Tunyumba twa mbao tunini ukomborithia. Tondu mugunda uria twikoragwo akirorete bara. Tunyumba tu ni twahotire kuona customer. Agitwikira mirango riu ni tuo gwiciria riagira. No ndikoragwo na thina nake kana ni arire kana ona ni athie na mbere ona ni agie mucii kana agie mutumia, ndikona thina tondu already ndingihota gucoka handu ta hau ati tondu wa indo kana tondu wa ki. Na gutiri undu angika ona gutiri kindu angihe gitwike ni kiariha miaka iyo tuikara nake. No njugire Ngai andathime na rathime ciana ciakwa, tutigature tuikarite broti ati ciana itikona gwa kuinuka. At least turige handu turita mucii, ciana ciakwa icokanirire tuikare handu twite mucii. Na Ngai andathime tondu no nyendaga no ni ndirutagira wira ona korwo migunda tayo tukiendagia ndikire migunda ati wendagia migunda. Ni nyendagia migunda. Wi broker? Kuma ndaima wira haria ndakiri. Tondu korwo mwene ni akihotire kuni understand haria ndari, ni ndari na kioneki gia at least tumiaka tu ndacainite miaka 5 ri, ni gukorwo ndebanga ngurire twana twakwa handu tuikarage hamwe. Tondu no ndakirutagira wira. No riu tondu ndakinierewire ni akinjikirie njoto uyu ungi uria akinjikia ri, akinyingata wira oro uguo tondu ringi ndaga attachment na kuria riu na kiria tondu no mawira
mawĩra maya ma siasa rĩ nĩ ndaiganĩrire na ngira Ngai andathime na ndirikane ngĩonana na andũ mendagia mĩgũnda nĩo ma introduced mawĩra macio ma mĩgũnda na no tũkĩgeragia tondũ mwendagia gũkũ Nyĩrĩ nĩ twendagia Nyĩrĩ gũkũ Nyĩrĩ mĩgũnda nĩ mĩingĩ mũno no agũri nĩo gũtarĩ aingĩ tondũ mĩgũnda nĩ mĩingĩ na nĩ tũkĩgeragia nĩ twendagia na ona mũndũ angĩenda nginya ĩka 10 handũ nĩ tuonaga tondũ nĩ tũnyitanĩte tũrĩ network ya andũ aingĩ tũtakindengera nĩ tũrĩ mĩgũnda ona Mombasa mũndũ angĩenda mũgũnda no one na nĩ tũrĩ broker citũ kũu so inyuĩ mwĩ broker ti atĩ nĩ kambuni mwena twĩ broker na tũkanyitithania mũgũri na mwene na nĩ tũgeragia ku make sure atĩ mũgũnda ũcio rĩ ũrĩ na indo ciothe koguo mwene ndangĩthia atĩ atuĩke atĩ nĩ ona thĩna mũgũnda ũcio ũkorwo na title ready na search ũgakorwo nyitithanĩtio koguo tũtikoragwo na process atĩ nyingĩ cia gũthiĩ atĩ gwetherera mwene nĩwe tũndiraga nake tũkarehe mũgũri harĩ mwene tũgagĩetha wakiri tũgakĩandĩkanĩra na ithuĩ tũgakĩheo ka percentage kanini kũringana na arĩa rĩu tũkĩrĩ nao nĩ tũgeragia mũno koguo na mũndũ angĩona ona kono ngĩboost wĩra ta ũcio ngagĩa customer rĩ mĩgũnda rĩ na tũtirũgagĩrĩra mũndũ by the way twendagia kũringana na mĩgũnda ĩrakinyia kĩ kũndũ kũu koguo tũtiugaga atĩ tondũ mũgũnda atĩ mwene arendia milioni 2 atĩ twendie milioni 3 nĩgetha tuone kĩndũ aca twendagia kũringana na value ya mũgũnda ũrĩa ĩrĩ kũndũ kũu na tũtigagĩrĩra kũrĩa tũrendia mĩgũnda kwĩna security kwĩna maĩ kwĩna thitima maũndũ ta macio we rĩu nĩ atĩa wĩkaga nĩgetha ũhone ngoro okay ni hakwa tondũ nona rĩu ngĩgereire maũndũ merĩ tofauti nĩ ũingatirwo wĩra nĩ umire nakũ nĩ umire kĩhiko-inĩ niĩ ndĩmũhoi Ngai na ndanathiĩ kĩrĩma-inĩ na gũthiĩ kĩrĩma-inĩ nĩ gũtũma mũndũ ahone no ndirĩ ndagĩa na ihinda ta rĩrĩ rĩa kwĩitũrũra this is the first time na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩkĩ nĩ ũndũ wa chance ĩno wahe tondũ no part ya kuona ngoro na ti ũhoro mũhũthũ tondũ ona ngĩhona ngoro na nĩ maũndũ maingĩ ndahingire nĩ thimũ ona nginya gũkũ block andũ mũndũ ndĩramenya atĩ ũyũ no andehere ndeto negative ngeheria nĩgetha hote gũthiĩ na mbere ngĩkagĩa na arata erũ kahota gũkinyũkia tondũ ngĩndiru na maũndũ macio ma tene nĩ magũgũcokia na thutha nĩ nguaga ta Ngai agũtirikire ta tarũire mbara agĩrĩirwo nĩ gũkũrũĩrĩra na nĩ wamumathaga aca ona ndirĩ ndecokia nĩ ũndũ wa maũndũ macio kana nĩ ũndũ wa Ngai gũkorwo nĩ nyonaga thabarĩ ĩyo yothe rĩ ndarĩ na Ngai na tiga nĩ kũnyuĩra gĩkombe kĩu na gũkĩninũkia na gũgĩitĩkĩrĩra rĩ kĩu nau nĩho gĩkeno gĩkoragwo tondũ korwo rĩngĩ nĩ ndarengire mũtharaba ũcio no gũkorwo ndingĩigua ndĩ na ũhotani nĩ njiguaga ta mũndũ ũhotanĩte tondũ thabarĩ yothe gũtirĩ handũ Ngai andiganĩirie ona ha akĩhonokia harĩa ndeitĩire ko ndanyendete rĩ nĩ ingĩakuire koguo rĩ nĩ njũĩ na nĩ ngoragwo atĩrĩrĩ ndwaranaga wega na Ngai na nĩwe ũheaga hinya na akahe thayũ na akahe njĩra ya riumĩrĩro nĩguo okay kanitha ndaigua ta wĩ wa kanitha gaitũ ka mũbĩa na nĩ ũkĩũĩ ũrĩ gũgĩka ũhiki nĩ sakramenti ĩtaumagwo kanitha gaitũ gatiĩtĩkagĩria mũndũ ahike rĩngĩ no ũgĩthamire nĩ ũkoragwo na mĩbango ya no ũhike rĩngĩ niĩ nĩ ngoragwo na mĩbango no ũhike no mbere ya hikĩte rĩ nyambe ngĩe na ciana ciakwa iciambe ciceto tondũ ndingĩenda ningĩ thiĩ hike nĩ ũndũ wa wĩendi wakwa njoke ningĩ nine mĩaka ĩngĩ twendi ndĩwaingatwo ndĩ ũkũrũ-inĩ na ciana ciakwa nona rĩu nĩ nyendaga at least ona ngĩkorwo no ngagĩa na mũndũ na mwendi rĩ tondũ kwendwo ti ũru in fact mĩaka ĩyo nakorwo no wendo nĩ ũrĩ cama na nĩ mwega
ona kwa mundu no agie ona mundu kumwenda ukumuvario ti uru koguo ni njugaga ndingihingiriria kihiko to kihiko ni kia Ngai na ni nyendaga ona ku divorce mundu ucio ona korwo kanitha witu ni uregete ri ni nyendete kugia na kumanwo na mundu ucio tumanwo biu nigetha ona ndingikagia kanyamu gakwa ndakana nginyire kana anyarire ciana ciakwa Okay. Haya, mwiroreri reke tutirihire tabarira ino hau. Kwina mutumia urarira muno. Ni undu ringi we araumire kihiko-ini mweri muthiru. Araingatirwo iyo. Ona ndarauma nyumba. Ona korwo ri ona ngurara kuri uria cinjite. Ucio hete ikihonaga. Mutumia ta ucio ungimwira atia? Mundu raumire kihiko-ini kana urio kihiko-ini kana othe? Okay. Guikara kihiko-ini kiri na mathina ta macio ri reke njuge ni ku risk kunene o tukigeria kuhumbirira uhoro uyu wa mucii kana wa family kana tukigeria kuhumbirira maritwa maria tukoragwo namo ni ku risk muturire nake mundu umite nigetha ahote kuhiru ri ni wega wambe uriganirwo ni macio uhetukire uriganirwo ni kindu kiu atigire ku tondu na ciana cia Israeli tiagitigire indo iria ciatigire ku na cigithie itari na kindu na igithie Ngai akimarathima tumenyage atiriri Ngai akoragwo na kirathimo gitu ona ungikorwo urari na kio no utige gutire kindu ikirite thayo wa mundu na mundu umite handu mugima ni uhoro wa bata muno uhotani uria munene ni uhotani munene na ni monika ni ndiriragiria muno guthie mabururi macio mananja ona ni nginya passport tondu ni nyendaga kwarama ona ndingithie ndute maira maria marutagwo kuma caregiving hote nani ona ni gwicariria twana tutu twakwa nyone ni ndatuiga kaundu kega kana ni twaikara wega ri to ni ndiragira mwana ri no ngene ni ndi passport ni ndoete otene ni njikite kothi cia driving koguo ndire ati mundu ati ngiuga ati nderutaniria ni ngeragia muno ndanageria na ni nyendete muno korwo no nyone chance ya guthie nja ungikorwo uri undu mwega muno ngindeithia makiria tondu no ngie na ihinda ria gucariria twana tutu turo mwega tutikana njirire thutha-ini kana hihi ciana icirigiririe gukorwo itari na ciana ciina gikaro tondu no na ithe onake akiri ona maundu make ni akiri mundu ni ari mundu na konda kiria inukia ni mari haria maikaraga ona ndungimugiria inukie tondu no gwake nigetha ciana ciakwa itikanorire ri no nyende ona ni kumagara at least muturire tutige guikara haha uguo tondu indo iria njega twiragwo ni citu na kiria giothe Ngai ombite ri ni gitu na ni twagirire gukihuthira na ni wotemaga njira maundu macio tuonaga ta tutagakinya ri ni akamakinyaniria Ngai ni akinyanagiria true very true ni akamakinyaniria tabarira ino ya why are you single ni tumite ndiurie ciuria nyingi muno na ngeyuria niki kingituma Ngai thiini wa wega wake utari muthia utiri mundu takoragwo na ciuria cia witikio wake the first institution athondekire ni marriage mugunda-ini wa garden the garden of Eden auba muthuri akimumbira mutumia na kimatha mathie magatorie thi so the first institution athondekire ona ti Eucharist ona ti baptism sacrament iria tugithomithagio mugwanja cia kanitha it was the institution of marriage wacoka woka ambiriria public ministry yake ri kiama kiria ringire kia mbere ri his first ever public miracle ri yari ucenjia mai magituike divei in a marriage in a marriage ceremony yani gukindira o uria ekite haria umbini noguo akindira oka guku thi akindira the sacrament of marriage kakiuria why would he allow kihiko kiyure ngurara nyingi uguo but anyway twiragwo meciria make na maitu
ti undu umwe na tukerwo shaitani ni arutururirwo iguru akigwa thi na I'm very sure mundu gwitwo Betty ni uiguite rugano rwa Fatima ni uiguite twana turia tutatu Lucia Francisco na Jacinta na ni kanitha ni twiraga among the secrets iria Lucia aheirwo ni maitu Maria was that the final battle between God and Satan igakorwo iri over families, marriages, families. That will be the final battle. No riu mutino ni mundu uria witikagiria shaitani oke athamake gwake. Because I'm wondering why muthuri akone moguo ratwira niwe wakite kuu guothe na kuye kwendia iria kwendia kina na wira wa duka ngendia makadamia ndanandikwo ni kambuni cia makadamia karuta wira kuu ni kuona ndaunaga mbeca nyingi muno ngeyuria mundu angiona toro atia mucii nyumba oe yakirwo ni mutumia wake na nia muingatire mutumia ucio athire gukumbura. But you see uria tuhinguragira roho wa Ngai ngoro-ini citu to ndefocaga kirikanio gitwiraga Kristo arugamaga murango-ini akaringaringa muhingurire wenda kumuhingurira. So uria twitikagiria the Holy Spirit aingire thiini witu kana Ngai aingire thiini witu noguo andu angi metikagiria Saitani aingire thiini wa muturire wao na twike ni urathamaka thiini wa muturire wao. So somehow dina kigiriko ni ngano iria thikiriirie I somehow got a revelation that Satan will win twamwitikiria God will win twamwitikiria amathe micii itu and I don't think Ngai no aherithie mundu undu atekire. Maithori maria wanaririra ciana ciaku kuhurwo wanahurwo ni undu wacio Ngai ndekureka morire. In the same way atetikiririe maithori ma Saint Monica morire ni undu wa Murio Augustine is the same way ona atagetikiria maithori maku ona mutumia uratwirorera urireire ciana ciaku no gaikara kihiko-ini kina haro na thiku ici ni njokete kumenya to haro ikoragwo iri kironda thiini wa mucii kwi mundu huragwo kwi mundu uheagwo emotional torture no uheo kiria giothe ukuheo thiini wa kihiko kiu no nduri thayu ciana ni guthomithio gwakwo mucii no we mwenyewe ndukoragwo na thayu thiini wa ngoro yaku tondu niona kumwitia ni ndire ndamwitia kindu ndonaga nginya kumwitia ringi nikuo kurarehe thina so nikio giatumaga ndirutanirie na njike maundu kithiangu no riu nona ndeka maundu kithiangu yakoragwo nake agathie ta twambiriria gucani we ndugakue ngoro kirika in that revelation ndiracokire ku uria wiciragia undu ukaririkana undu I remembered the story of Abigail mutumia uria wahikitio ni Nabali na kirikaniro ni kiugaga very well ritwa riake riugite mundu kirimu so uyu mutumia wahikitio ni kirimu gitongu ari mutongu no ari mundu kirimu tondu mundu uraruma muthamaki oi kuruma muthamaki warrants death na kamuruma ti mundu mukiegu. But you see Abigail I'm very sure ni akiriririe thiini wa kihiko kiu for so many years but muthenya umwe ni atigire gutwika mutumia wa kirimu agitwika mutumia wa muthamaki David. So your tomorrow is coming no wage kuhika ta Abigail but your tomorrow, your future is coming and your future is bright na kiria wiriragiria hari ciana ciaku no ugakiona utaumite muhuro uyu wa riua no ukona ciana ciaku igitherema na kiria giothe wateire kiu giothe wahandire kuu gikiura ugacokerio maita 10 na ingi maita 100 na ingi maita 1000 ta Ayubu. So don't give up. Do not give up na maithori maria uriraga nduramarira bure. Yes. So Betty ni wanjira wi muini ndi muini. Okay. Mbere ya winite ni ugutuhe namba yaku ya thimu tondu watwira ni wendagia wi broker ya migunda hihi he mundu wendaga kugia na mugunda Nyeri arigagwo angiambiriria ha so ni ugutuhe namba yaku ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0715 86 37 75 0715
86 37 75. Haya, Betty, I'm very sure wena nyimbo inite nyingi Betty Kim. Nĩ nyinĩte. Ngwenda ũrĩkie na rũrĩa wendete mũno. Harĩ nĩ njũĩ mũndũ nĩ arĩ twana. Ndikiũĩ kahe twana tũrĩa kana karĩa mũndũ endete gũkĩra tũrĩa tũngĩ. But in this case ndũngĩaga rwĩmbo rũrĩa wĩiguaga rũrũ. Ndarũinĩte rĩrĩa Okay, thĩinĩ wa YouTube yakwa ndĩĩtaga Betty Kim. Rũgama. Harĩ rwĩmbo rwĩtagwo Rũgama. So ndetanirie na ruo rwĩtagwo Betty Kim Rũgama. Rũrĩa rũni inspirete mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ thĩ. Ngai wagĩrĩire kũhoya Ngai agũtwara igũrũ. Koguo spirit yaku ndĩagire gũcoka thĩ, wacoka thĩ wagĩrĩire kũhoya Ngai agakwarahũra na rũkorwo rũrĩ rwa gũcokia ngatho na kwĩra Ngai hau atũkinyĩtie rĩ nĩ wega wake. Nĩ kwĩra rũgama. No rũinagwo nginya no rũinwo nginya occasion-inĩ gũcokia ngatho. No mũkorwo na graduation maũndũ-inĩ ta macio. Rwĩtagwo Rũgama. Although nĩ hakĩrĩ nyingĩ. Harĩ rũngĩ rwĩtagwo Ngai Mũgarũri. Na nĩ njũĩ rũu Ngai Mũgarũri. Tondũ nĩ Ngai warĩtie no akũgarũra mũtũrĩre wakwa na wa ciana ciakwa. Ndingĩrũhutia hanini rũu rwa Ngai Mũgarũri rũinagwo. Ngai mũgarũrire twa nĩ ũngarũrĩire rĩakwa matene makariganĩra rĩu ndĩretwo mũrathime ndĩratũire itarĩ kĩene na rĩu niĩ nĩ niĩ ũyũ Ngai mũhumba riri reke ndũre ngũinagĩra ndamenyire thĩna wakwa rĩrĩa ndanyũrũririo mũno nĩ mũiru wakwa Penina kinya njĩtage thata kĩhoya na ruo rũingĩ mĩromo yakwa ĩkĩinaina Ngai nĩagarũranĩtie thata nĩ irongithia ciana na rĩu niĩ nĩ niĩ ũyũ ndĩretwo nyina wa Samueli na rĩu niĩ nĩ niĩ ũyũ ndĩretwo nyina wa Samueli. Rũu nĩ rũmwe rwa iria nyinĩte na mũngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube nĩ mũkuona. Na ruo rũu Rũgama. Rũu rũngĩ rwa Rũgama rũinĩtwo ta mũgithi rũinĩtwo Rũgama mũrata wakwa Rũgama gũkũ nĩ guoko kwa Ngai gwĩkĩte ũũ ũhotani ũyũ wothe umĩte kũrĩ we na nokĩo tũraina tũgĩcokagia ngatho. Rũgama mũrata wakwa Rũgama gũkũ nĩ guoko kwa Ngai gwĩkĩte ũũ ũhotani ũyũ wothe umĩte kũrĩ we na nokĩo tũraina tũgĩcokagia ngatho. Na harĩ rũngĩ rwĩtagwo Mũrurumo. Rwa Mũrurumo nĩ revelation yokire hĩndĩ ya ndarĩ thĩ o ũguo na Ngai akĩhe revelation ya Ezekiel 37 na aheire thauti na akĩhe rwĩmbo ona ndĩ mũgatoriki Ngai no ahũthagĩra. Ngũigua mũrurumo wa irathimo ciakwa maũndũ magĩcoka muoyo mũrurumo marĩa mandigĩte. Okay. YouTube ya Betty ĩtagwo Betty Kim Rũgama. Thiĩ wĩrorere nyĩmbo icio arakũinĩra hau ũguo. Na oroho nĩ tũkũhete namba yake hau screen-inĩ ĩyo. Ũngĩbatara services ciake nĩ agũgũteithĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũtũgũtwĩtĩkĩria tũtirihĩre hau. Reke tũhe Betty time yake koguo twĩtĩkĩrie tũtirihĩre hau. Ngurara imwe no Ngai ũngĩcihonia toguo twauga. No mũthuri ũnũhaga mũtumia wake eyũnũhaga we mwene. Mũthuri ũnũhaga mũciĩ wake eyũnũhaga we mwene. Na mũthuri no akorwo na indo nyingĩ mũno athũkũmĩte mũhuro ũyũ wa riũa. No angĩkorwo family yaku ndĩrĩ hamwe, you have not succeeded in anything. Mũthenya ũmwe nĩ tũkathama thĩ ĩno na nĩ tũgathiĩ kwa Ngai. Ndũkorio warĩ na nyũmba cigana, ndũkorio warĩ na ngari cigana, ndũkorio warĩ na mĩgũnda igana. No nĩ ũkorio igũrũ rĩa andũ arĩa wehokeirwo, your wife, your children. Nĩ ũkorio ũhoro wao. The same na mũtumia by the way. Mũtumia onake ũnũhaga gwake areyũnũha we mwenyewe. Ndũkorio wekagĩra nguo cia mbeca cigana, Monica warĩ na subscribers cigana.
ukorio iguru ria andu aria wehokeirwo, in this case your husband, your children. Kristo ni atwiraga ndari murwaru ukihe gia kuria ni wicira ugiuka kunyona ni wiciragia broadly ati mundu murwaru to uria ukomete thibitari-ini. It could be your wife suffering ni undu wa ruo ruria umwikirite thiini wa ngoro yake, no we ukirega guthie kumuona, ukirega kumuhonia ngurara iria wamwikirire. No ukoro, do you ever sit down to think ndiari na wikaro ukihaha guikara? Do you ever sit down to think broadly ati ni ndatumire mutumia wakwa age gwa guikara? Do you know, macio nimo maundu maria Ngai agatu twira namo. Ni augaga ni akagayania amwe mathi mwena wa umotho na aria angi mwena wa urio. Utakuwa side gani? And even before we get there, muthungu augaga karma is a ndikwenda kurikia. Before urikitie muturire waku guku thi, no ukarira uria wanariria mundu uria ungi. This case be it muthuri kana we niwe mutumia uriragia muthuri waku, before umite thino no ukaririo uria wanariria mundu uria ungi. But I want to tell you, na nie ndire muhunjia, nie ndihunjagia, nie gutangatha ndathathaga, no ni thomaga kirikaniro na ni thomaga morutani ma kanitha. Muthenya umwe wa mithenya wahota kuona ta Ngai wa beti atari amurwirira, no muthenya umwe ni akarahuka na amurwirire. Muthenya umwe we unyariraga mwendo waku, you'll be the one on the receiving end. Guoko kuu woyaga na iguru kagutha mutumia waku, uko kwi muthenya umwe ugakoma gitanda-ini wina stroke utangihota kwiruta nginya kioro. Uko muthenya umwe kuguru kuu woyaga ukagutha mwana waku ihati for no reason. Uko muthenya umwe ugakorwo wi paralyzed ati on tiga gukuoya uguo ndurakuigua. Some of these things that we do ni tuonage rucio ugika mundu uria ungi uru, ta wiyurie rucio rugakia rwi mwena uriku, rugagukora uri ona hinya wa gwika na uru, kana rugagukora we riu wi on the receiving end wa kwamukira uru uria wanekana. Riria ugutihia mwana wa ngoriai ukoya indo ciao tondu ithe na nyina ni akuire, wiyuragia rucio waga gukira ciaku igakoroha. Riria we mutumia uguthii ukaingira thiini wa kihiko kia mutumia uria ungi ugakiharagania, ni wiyuragia muthenya waku onawe kwi hindi maica maku makaharaganio. Riria we wi mutumia wanyarira muthuri waku wathi na kuu nja na arume angi, ni wiyuragia hihi no uko kwi muthenya umwe ukarwara ukore nduri nginya murori. Riria watiganiria kana gaku uthii raha, wiyuragia mwana ucio ni akaneneha nawe ukuri uthire hinya utiganirio. Some of these things that we do, kana ni maundu mega kana ni maundu moru, ni twiyuragie rucio rugakia ruturorete atia, rugakorwo ruri rwa kugetha wega uria twahandire kana uru uria twahandire. Muthi baragure yona wi jeci, no uhure mutumia uria wothe ukwenda, no ta wiyuragia ukioya guoko ukamugutha, warikia kumugutha ugaikara thi ukeyuria atiriri, rucio ni ngakorwo na hinya wa kumugutha. Hau niho tugutirihira tabarire no ya metha ya Kagoni. Ni njitagwo Monica Kagoni.